Yes, ngatho cia mwanya mũno herori itwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Toguo mũkĩũĩ mũthenya wa ira tũragĩkire rũgano rwa Paul Chege ũrĩa nĩ brother ya Pastor Salome. Na ithuĩ tũrĩ andũ a media, wĩgũka rũgano mwena ũmwe nĩ ũbatiĩ gũthikĩrĩria rũgano mwena ũyũ ũngĩ. Na nĩkĩo twagĩũka gũcaria Pastor Salome nake tũkĩigue agũkiuga atĩa igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mothe brother yake arakorirwo akiuga. Tagũteanga mahinda, reke tũingĩre rũgano-inĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rwa kwenda kũmenya Pastor Salome nũ. Karibu sana. Thank you. Nĩ ndamũgeithia mũno, ndĩ mwega. Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũthamaki thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ matua ndatuire, na nĩ nguga o ũndũ ndũraga njugaga, na ũndũ ũyũ njugaga kuma ndĩ mũnini, na nyĩmbo-inĩ ciakwa tondũ ndĩ o mũini, ũndũ ũyũ nĩ ndũraga ndĩugaga ngauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ, na nĩ njũĩ mũhĩtwa ũcio wakwa nĩ ũgeragio mũno, na nĩ ũgeranĩtio naguo, gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ ũgatũma doubt Jehova Ngai wakwa, ndĩmũmene, ndĩmũrie kĩũria, njuge ndarĩ kuo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgatũma thiĩ ngethe ũteithio kwĩ Ngai ingĩ nyonete taremetwo. Na nĩ ndĩmwĩraga mũthenya ũrĩa ũgakĩa one atĩ rũciũ rũrĩa rũrakĩa nĩ ngathi kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, ndĩcithathaiye, ndĩcihoe ũteithio kana ndĩciende, ndakanareke ngona ũtheri. Na tondũ nĩ Jehova Ngai ũtageragio, mũthenya ũrĩa akamenya nĩ ũgũkĩa, ngahoe ngai cia mĩhianano kana nyinamĩrĩre ũthiũ wa ngai ĩngĩ, tiga we ũtũraga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ainamagĩrĩrwo nĩ araika na atheru, athuri 24, maserafi na makerubi, ũcio ũtũmaga gũkua na agatũma gũtũrwo muoyo, angĩkamenya tiwe ngũkorwo ngĩthathaiya mũthenya ũmwe, tiga mbere ya andũ ona ndĩhithĩte andũ, ndakanareke mĩhũmũ ĩrĩa arokagĩria mũndũ o rũcinĩ, hinya ũrĩa ahũthagĩra gũtũma maitho ma mũndũ mahingũke, mũndũ akagurumũka toro mũriku atekũiguaga, ndakanareke ngũkĩra. Koguo mũngĩkaigua Pastor Salome nĩ akomire aga gũkĩra, kendige kuga ũguo thũ ciakwa itigethe kanya hau. No angĩkamenya, angĩkamenya nĩ ngũmũtiga, ndakanareke ngona rũciũ. Mwĩhoko wakwa nĩwe na gĩkeno gĩakwa nĩwe, na nĩkĩo na rĩu ũrona ndĩ strong, tondũ niĩ angĩkorwo kwĩ ũndũ ũngĩtũma njũrwo nĩ hinya na ngĩe stress na nĩ ndũraga njugaga, ona andũ a kanitha gwitũ ndiugaga gwakwa tondũ ti gwakwa nĩ Ngai, kĩgongona kĩu njĩraga Ngai nĩ gĩake, na nĩ njĩraga andũ a kanitha atĩrĩ, no ngoro itarĩ ho, na no gũkorwo mũndũ ũngĩ ũrahunjia hau, kanitha nĩ kĩgongona nĩ gĩake. So nĩ ndĩmeraga ngamera atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũgakĩa ũguo, Ngai amenye nĩ ngũmũtiga, ndakanetĩkĩre, na ngamera kĩrĩa ndĩ guoya mũno nakĩo, ndirĩ guoya wa kũhĩtania na mũndũ, ona ndirĩ guoya wa kũhĩtĩrio, no niĩ ingĩkira nyima njiri nĩ hĩtĩirie Ngai, gũtirĩ mũndũ mũthingu. So kwĩ ũndũ ũngĩka ta rĩu kũrakara, niĩ ke njuge ndĩ mũrakari, niĩ ingĩrakara na ndiĩtĩkĩrĩtio gũthũithia riũa ndĩ mũrakaru, kana ndakare njarie, ũndũ ũcio nĩ ũheaga stress, nginya nĩ ngoraga ngĩruta igongona na ngarĩrĩra Ngai mũno. Nĩ ndĩtigagĩrĩra ũndũ ũngĩtũma Ngai andaihĩrĩrie kana Ngai andige. Kĩrĩa kĩngĩhe stress mũno nĩ kũhĩtania na Ngai. Rĩu maũndũ maya mangĩ mothe ndĩrona tarĩ ũndũ, I'm much okay, I'm much fine. Tatĩ njĩraga Ngai ũndũ ũrĩa wothe ũkaugwo atũrĩa ndeithagia, ndakanacũthĩrĩria gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũguo arore akore nĩ ma. No na mangiuga mangora njikarĩte thĩ na kahiũ ngĩtinia mũndũ guoko ngĩrĩaga ngĩtanukaga, na nyama ciuma cia thia kana cia ngui, no marora mone no ti ya ng'ombe, makahĩtithania na mũndũ, makahĩtithania na ya kana, ona mangiuga nĩguo mangorire ngĩka, no Ngai acũthĩrĩrie gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene akore tiguo. Ndikaigua ndĩna thĩna. Yeah. Rĩu ĩ mbere nene kamũira rĩu tũkĩũrĩtie hihi ciũria iria andũ marakĩũria gũkũ online rĩ, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, Pastor Salome no aumĩte kũ, arereirwo kũ, na rĩngĩ tũkĩcoke tũkĩmenye hihi karũgano gaku karũgendo gaku ga gũka gũkũ Nairobi. Pastor Salome rĩ nĩ mũtumia ndĩrakinya handũ ngatheka tondũ ndĩraigua atĩ anga hikĩtio nĩ arũme atano no tũgĩthiĩ na mbere rĩ no ngũkĩmũria kĩũria getha ndĩmũrie kana nĩ mũratarĩrio nũ na ũ, na ngaigua no ngĩende arũme angĩ makĩyumĩri makiuga ndakĩrĩ wao. Ngai gũtirĩ itathekagwo no maũndũ mangĩ ona mũndũ no agĩtheke anyway. Pastor Salome nĩ mũtumia wendete Ngai mũno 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 na ngoro yakwa yothe. Nĩ nyendete Ngai na waigua ngiuga na ngoro yakwa yothe gũtirĩ kĩndũ itangĩtiga nĩ tondũ wa Ngai wakwa, na nĩ njũĩ nĩ anyendete mũno oro ũguo. Nyumĩte Gatũndũ, itũra rĩa Makohokoho, mũciĩ wĩtagwo Wacibũ kana kũndũ gwĩtagwo kwa mbarĩ ya Kahuko. Kũu nĩkuo nyumĩte, nĩkuo ndaciarĩirwo na ngĩkũrĩra kũu kĩndũ mĩaka 7 wega. So kuma mĩaka 7 rĩ, ngwĩciria na ciana iria iciarĩtwo thutha ũyũ kuma ndĩna mĩaka 7 rĩ, aingĩ ao mamenyeire mĩtambo-inĩ tondũ niĩ ingĩ ao ona ndimoĩ, njemanagia nao makanjĩra nĩ neighbors akwa, ndimoĩ. Koguo nĩ kũmaanisha waumire mũciĩ hihi wĩ mũndũ mũnini kana? Ndaumire mũciĩ ndĩ mũndũ mũnini mũno mũno, ndĩ mũndũ mũnini mũno. Nĩkĩ gĩgũcũngĩrĩria we gũkorwo ũkiuma mũciĩ wĩ ũrĩ o kana? Tondũ mĩaka 7 bado tũkiuga no kana. No nyende mũnjĩtĩkĩrie ndika deep dig mũno, no nĩ ruo rũnene rwarĩ kuo. Na let me say this, tondũ rĩu ihu nĩ rĩremete kũhithĩka. Niĩ nĩ ndamenetwo mũno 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 nĩ mami witũ na imena rĩũru na ciugo iria ngwaria haha. Nĩ nyendete mami witũ mũno by the way, until today, na nĩoĩ ũguo, na nĩkĩo ndĩmũigĩte maica marĩa ndĩmũigĩte nginya hau maretĩkĩrire ndĩmũige, tondũ nĩ ndĩmwendete mũno. Mami witũ nĩ amenete mũno, nena rũtha rwa kũmena ta mwana wake. Niĩ nĩ itarĩ na rũtha rwa kũmũmena ta mwana wake, ta mami witũ. Mami witũ nĩ athũire mũno, na niĩ mami witũ ndarĩ etĩkĩra ndĩmwĩte mami ndĩ mũnini. Ingĩamwĩtire mami rĩ, angũthana kĩrĩa kĩ hakuhĩ ndĩmune maya moko, mami na nyina moko na ndiũĩ maita maigana. Nĩ ndagerera maũndũ marĩ maritũ mũno, marĩ maritũ, mũtũrĩre warĩ wa ruo. Nĩ ndahũragwo mũno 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 mũno. Ciana ici cianyu mũcianĩirwo nacio rĩ, citikũrumio haro ya gĩthemba kĩu? Kana we nĩwe first born kũrĩa? Niĩ ti niĩ first born. Okay, niĩ ndiũĩ, niĩ ngwaria hakwa, niĩ njiguaga ta rĩu my sister ũrĩa mũkũrũ agĩkiuga nake nĩ agereire maũndũ, no rĩu ngĩũhĩga rĩ, niĩ ndamũkorire ahikĩte, ahikire ngwĩciria kairĩtu kanini mũno. Ndamũkorire ahikĩte, no hĩndĩ ĩyo ndageragĩrio rĩ, Ngai angĩrondeithia tondũ okay, nĩ ndĩrahirĩte tondũ our daddy atanakua rĩ, nĩ anjĩtire na akĩnjĩra maũndũ mau mathire na ndiganĩrwo nĩ ruo rũu, akĩnjĩra ndekere my brother hĩndĩ ĩyo tondũ kũrĩ mbara ĩngĩ yarĩ nene mũno yarĩ na my brother, akĩnjĩra ndekere my brother na ndekere my mom, na akiuga ũhoro ndũkanacoke mĩtambo-inĩ. So no ndĩreyũria ciũria ũhoro wa yes nĩ ahurũkire, no ĩ ciugo iria atigĩte aria, na agĩkĩndathima na ndathimire rĩu na mũthuri wakwa ũrĩa twarĩ nake by then, na akĩnjĩra maũndũ maya matigeke atĩa, na so tondũ maũndũ maya nĩ mecoketie na tini ndamacokia rĩ, Ngai atua cira wake na kĩhoto. Koguo ndatigĩte gĩkĩrumi, no nĩ yarĩ request ya baba, ndangĩendire maũndũ maya macoke media. Akĩnjĩra ndekere my mom na my brother na maũndũ mau mathire, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩregaga kwaragia. Nĩ ngoretwo ngĩtwo media-inĩ mũno mũno ngaria ũhoro wa life history yakwa, tondũ rĩu hena rũgano maita merĩ, rwa gwitũ mũciĩ na kuma ndauma mũciĩ, rũgano rũritũ mũno. No akorwo kwĩ ruo Thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ ndĩmwĩrei nĩ gũkũra ũtarĩ na wendo wa mũciari. Kũrĩ bonda-inire my dad anjokia mũciĩ ndĩmwĩre hanini. Kĩbungo nyirĩte ngauga atĩrĩrĩ, maruo nĩ maingĩ mami marĩa niĩ hĩtũkĩire, ngarigwo ũngiuma naku ũhĩmbĩrie na wendo, no ĩndĩ ngaririkana kĩrĩma kĩnene ma kĩrĩa gĩtũhakanĩtie, ngaririkana ndiĩkuona. He rwĩmbo nyinaga ngauga aciari nĩ ndoka. Ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo my dad rĩu anjokirie mũciĩ akĩnjĩra niĩ baba anjĩtire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona nĩ niĩ mwana ũrĩa ũngĩre ũkarehe ũtheri thĩinĩ wa mũciĩ witũ. That was exactly my daddy's words. Na ndarenda gũthiĩ thabarĩ, nĩ arĩ mũrwaru mũno. Baba witũ ũcio gũragĩtuĩka nĩ niĩ ndamũrĩire, nĩ arĩ mũrwaru mũno na nĩ twagiana na ndwari yake tondũ anyuire njohi mũno. Andũ itũra ritũ nĩ makĩũĩ baba witũ arĩ mũnyui biũ. Njohi ĩkĩnina organs ciake. Niĩ nĩ ndathiũrũrũkia baba thibitarĩ na nĩ twarĩ na ndũgũ nene mũno na baba, so nĩ hakinyire handũ rĩu njohi ĩgĩkĩrĩa organs. Tũgĩtwo na nĩ ndagĩtarĩ Gatũndũ. Okay, niĩ na ithe wa ciana ciakwa rĩ, nĩ twaingĩrire kwa ndagĩtarĩ baba e level 5 na tũkĩra ndagĩtarĩ atwĩre ma, tondũ rĩu twendaga kũmũtwara Kenyatta. Tũkĩra ndagĩtarĩ atwĩre ma ũhoro wa baba ũrĩa ahana. Ndagĩtarĩ agĩtwĩta kando agĩtwarĩria agĩtwĩra harĩa baba witũ akinyĩte rĩ, tũtigatinde tũkĩgia na maũndũ maingĩ. Na tiga okay ũrĩa ndĩmũĩ principle cia ithe wa ciana ciakwa rĩ, ndangĩtĩkĩra kwaria media-inĩ, no korwo no etĩkĩre kwaria rĩ, maũndũ maingĩ mangĩ no arie. Na tukirwo atiriri, kuringana na uria organs ciake ibĩrĩte, tondu higo ciake nĩ ciabĩrĩte, higo higo kidneys ti cio higo, kidneys nĩ ciabĩrĩte, akabĩrwo lungs, akabĩrwo ini, higo na mahũri make, na ngoro, ona ngoro yarĩ ona thĩna. Na baba witũ nĩ akuire na ruo rwarĩ rũnene mũno. So nĩ amenyire rĩrĩa ndagĩtarĩ matũrire tũmwĩkĩrĩre ndawa cia kũmũ sustain, ruo rwaneneha, twaumaga o Nairobi na ithe wa ciana ciakwa, tũgathiĩ tũkamuoya Gatũndũ, rĩu ruo rwa tũkamuoya mũgĩcagi, ruo rwamũnenehera, tũkamũrehe Gatũndũ level 5, akarutwo maĩ nda, tũkamũcokia. Nĩ niĩ ndatũraga ndĩmũtwaraga thibitarĩ ihinda rĩu rĩothe nginya rĩrĩa ũtukũ ũrĩa akuire rĩ, nĩ ndahũrĩirwo thimũ akiuga thiĩ ngamũtware thibitarĩ, atĩ erwo akomborerwo ngari akĩrega, ndetĩkagĩra gũtwarwo thibitarĩ nĩ ngari ĩngĩ, akiuga njĩrwo ngathiĩ kũmũtwara rũcinĩ. Ngĩhũra thimũ ngiuga ndekwo thiĩ ũtukũ ũcio ngamũtware nĩgetha akarutwo maĩ. Mami akĩnjĩra ndigathiĩ ũtukũ, we akĩrega akiuga njĩrwo ndigathiĩ ũtukũ tondũ arĩ ona guoya ndigagĩke mũtino ũtukũ ngĩtegera kũmũtwara thibitarĩ, akiuga thiĩ rũcinĩ. Koguo ũtukũ ũcio atuĩkanire rĩ, no nĩ ndirikanaga niĩ nĩ ndaregete na baba witũ mũno mũno. Na he andũ ndĩraiguire atĩ my brother araugire atĩ baba witũ nĩ augaga ndĩmũrekie athiĩ na kĩ, ndanahenania hapo alisema. Niĩ ndatũraga kĩrĩma thaithaga Ngai ngamwĩra reke baba witũ atũre muoyo tondũ nowe wanyendete thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. So nĩ ndaregete na baba biũ. Rĩu atĩ akinyire handũ atĩ augaga atĩ aikarĩte thĩ nyũmba ĩ, akaugaga atĩrĩrĩ, we mũgũre ndekereria, tigana na niĩ, ndekie thiĩ kwĩ mami witũ. Ndiaugaga niĩ ndiarĩ kuo onake ndarĩ kuo, rĩu nĩ ũrĩa akĩragwo Paũlũ ũcio, na ũrĩa erirwo atĩ augaga ndĩmũrekererie athiĩ kwĩ mamu wao. Niĩ kwaca rĩrĩa ndahũrĩirwo atĩ rĩu rĩ niĩ atĩ augaga ndĩrathiĩ mbere yake ndĩyohete gĩtambaya, and it is true niĩ nĩhoyaga na gĩtambaya, atĩ ndĩrathiĩ mbere yake ndĩyohete gĩtambaya ngamũgiria aingĩre kwa mamu wao kũrĩa aikagĩra. So rĩrĩa o maigua akiuga ũguo rĩ, atĩ makĩambi kuga ndĩrakora baba ndĩ ngoma. Hĩndĩ ĩno my daddy arauga ndigeke atĩa, ndĩmũrekererie athiĩ. Na ni nderwo ũguo rĩ, ndangereire mahoya ngĩthaitha Ngai, ngĩmwĩra baba witũ ndakanakue atarĩte kĩndũ gĩakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa baba witũ etirie indo ciakwa arĩa, ruo rwa baba rwathiĩ na mbere haha, nĩ ndonaga ũrĩa aragiĩka ngĩmũtwaraga tũndũ thibitarĩ. Ndirikanaga baba witũ akuire mũthenya wa Monday, mweri 25 March 2019. Ndarĩ kĩgongona-inĩ na twarĩ na timu ya intercessor, na nĩ ndakomire kĩgongona-inĩ ngĩthaitha Ngai biũ, ngĩmwĩra Ngai nĩ ngoretwo njohete baba na nĩ wanjigĩra baba witũ muoyo, na nĩ wareka hingie maũndũ, nĩ wareka hingie ũrĩa ngoro yakwa yeriragĩrie. Indo nĩ atwarĩrwo indo na nĩ arĩa, na tondũ ndarĩ thiĩ ngaracĩrio nĩ mũthuri ũcio. Na baba witũ akĩhũra thimũ mbere, nĩ ndĩ wahũra nĩgetha thiĩ ngarathimwo rĩ, twarĩkia marĩkia gũtũrathima ĩ, after some time nĩ ahũrire thimũ akiuga nĩ arona nĩ egũthiĩ thabarĩ ategũcoka, na ndĩrenda gũthiĩ ata ndathimĩte twĩna mũthuri ũcio, ndĩrenda gũthiĩ ata tũrathimĩte, tũthiĩ tũkamũtwarĩra indo. Rĩrĩa amwĩrire, twamwĩra tũrenda gũthiĩ Mĩĩ, tondũ nĩguo twarĩ tũgatwara indo etĩtie rĩ, akiuga ndangĩkinyia Mĩĩ. Agĩtwĩra twethe ciringi 40,000. It was on a Tuesday. Akiuga tũtware by Thursday, nĩ arenda tũtware ciringi 40,000. Tũgĩethanga ihenya ihenya, tũkĩhotherwo nĩ andũ a kanitha tondũ tũtiarĩ nacio, tũkĩhotherwo nĩ athuri arata a kanitha, tũgĩtwara on Thursday. Twatwara rĩ, akĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, wakwa athiĩ na ibuku rĩake rĩrĩa andĩkaga maũndũ ma bata. Akĩandĩka hau, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kwenda ũcoke ũrehere mũhĩrĩga kĩna na kĩna, na warehe rĩ, ũkamera nĩ ndũrĩ mbia ingĩ ũkũracia, tondũ ndũngĩracia makĩria ma ici wandehera, ũkamera niĩ nĩ ndarĩa mbia, so we ũmarehere okay, o mbũri ici ndagwĩtia. Actually ũndũ ũcio watũra ũngiaga meciria nginya rĩrĩa rĩu ndĩraracĩirio nĩ ũyũ ũyũ tũraikarire nake mweri ũmwe. Nĩ athire agĩtwara indo iria baba etĩtie cia mũhĩrĩga, na baba atigĩte anjĩtia hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ, so nĩ ndakenire. Kũmaanisha rĩu mũthuri ũrĩa ũrĩa mwathiĩte nake gwa baba wanyu rĩ, kũmaanisha ndatwarĩte indo iria baba wanyu ndetwarĩte indo iria baba witũ etĩti, no nĩ atwarire 40,000. Na mbia icio ciatwarwo rĩ, atĩ baba akĩoya 10,000 akĩnengera Paul 30,000 athiĩ arĩhe cukuru nacio, na no 10,000 baba etigĩirie rĩ, ona ndigwĩciria nĩ arĩkirie gũcirĩa. My daddy akĩhurũka. Koguo ũtukũ ũcio ahurũkire, niĩ ona ndiamenyithirio, ndierirwo niĩ. The funny thing, kendige kuga ũndũ ũcio for now, no nĩ ndonire ũtukũ ũrĩa gwathiĩ, no ndimenya nĩ baba witũ wakua. Ndeciririe no kĩroto ndarota gĩa kawaida. Rũcinĩ tũgĩthiĩ, gũgĩkĩa rũcinĩ, to ndararire na wasiwasi nĩgetha tũteng'ere rũcinĩ tware baba thibitarĩ. Tũkĩrana tũkauma thaa 10 cia rũcinĩ na mũthuri wakwa na ndereba ũrĩa watũkuaga rĩu watũtwaraga hĩndĩ ĩyo. Kumbe nĩ akuire ũtukũ, na mũthuri wakwa ahũrĩrwo nerwo niĩ ndakamenyithie o mauga, na nĩ moĩ nĩ nyendete baba mũno, mauga ndikamenyithio. Koguo niĩ gwa akuire, tũgĩũkĩra, tũkĩharĩria, tũkĩoya ngari, tũgĩthiĩ itarĩ ndĩraumbũrĩrwo baba witũ nĩ akuire. Na twĩ njĩra rĩ, nĩguo ndaiguire kaũndũ mũthuri wakwa araria, ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũrageria kuga? Atĩ ona ndambiri kũrũga ngari, tondũ ndahanire atĩ ta ndaũoya, ngĩambia kuga ndekwo thiĩ, atĩ ona ndigũthiĩ na ngari ĩyo, ndekwo thiĩ magũrũ kana nĩ nguoya ngari ĩngĩ. Nĩ ndirikana mũthuri wakwa agĩteng'era akĩnyita, akĩremwo nĩ kũnjĩra nĩguo kana tiguo, akĩnjĩra tũthiĩ. Niĩ twathiĩ rĩ, ndirikana ndakinyire hau bara ngĩona andũ maiyũrĩrĩire gwitũ, so no nona ndinagĩa na ũma nĩ mababa itũ ndarĩ ho. Nĩma. Ndĩ hau thĩ rĩ, ndona ũrĩa andũ maiyũrĩrĩire gwitũ rĩ, ndaumire ngari ngĩmĩtiga ona yambatire niĩ nyambatĩte gwitũ tondũ nĩ karĩma-inĩ. Ngĩambia kugĩra mbu hau bara, ngĩũria mami, nĩkĩ andũ aya othe mareka gũkũ? Andũ aya nĩkĩ mareka gũkũ othe? Ekũ baba witũ? Akĩnjĩra baba akomete hau. Niĩ ndaingĩrire, ndeciragia no ũrĩa tũthiaga tũkoya baba. Niĩ anjĩra baba akomete hau gĩtĩ-inĩ. Tondũ ndamũria baba ekũ, nĩkĩ andũ aya othe mareka gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũranjarĩria. Ngĩkora mami witũ aikarĩire gatĩ hau ngĩmũinaina, ngĩmũria, mami, baba witũ ekũ? Andũ aya othe nĩkĩ magĩrire gũkũ? Akĩnjĩra baba e hau gĩtĩ-inĩ. Niĩ nĩ ndathire, tondũ brother ya my dad rĩ, na Ngai kũrathime mũno baba Ngũgĩ. Ah, rĩrĩa baba witũ akuire rĩ, akuo hĩndĩ ĩyo akua ũtukũ, my dad augire baba witũ gũtirĩ mũndũ ũkũmuoya. Niĩ ndĩraumaga Nairobi, noguo baba taretĩkagĩra gũtwarwo thibitarĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo ndĩraumaga Nairobi, ngathiĩ ngoya baba ngamũtwara thibitarĩ Gatũndũ, njetererwo nginye niĩ nĩ ngũthiĩ kuga kũrĩa ngwenda baba witũ. Atwarwo mocarĩ. Koguo ndakinya rĩ ndathire humbũrĩti baba matiamuoete. Na rĩu nĩ twacererwo twakinya kĩndũ twakinya mathaa ngwĩciria mathaa ta ma thaa igĩrĩ nĩguo twakinya tondũ nona twarĩ tũthiĩ thaa ikũmi cio na tuokĩra rũcinĩ rĩ nĩ twandirĩire mũno tondũ nao nĩ maramenya baba ndarĩ ho na niĩ ndiramenya na ngarigwo nĩ kĩ tũndirĩire ũũ. Twakinyire gwitũ ngwĩciria kĩndũ ta thaa igĩrĩ. Matiateng'eraga tondũ andũ arĩa othe twĩnao ngari-inĩ nĩ maramenya baba witũ ndarĩ ho no niĩ ndiũĩ. Rĩu rĩ niĩ rĩrĩa ndathire rĩ ngĩthiĩ humbũrĩti baba ndĩmwĩtĩte baba niĩ ndĩugaga no ũrĩa ndĩmwĩta ndĩmwĩta ngĩta baba witũ ngĩmwĩta ngĩmwĩta ngĩmũinainia ngĩona baba ndaretĩka ngĩũria baba nĩkĩ baba ataretĩka nĩguo baba Ngũgĩ aingĩrire. Agĩũka akĩnjĩra gũkĩingĩra athuri magĩũka makĩnyita makĩnjĩra mũgũre baba wanyu nĩ athire na wĩtĩkĩre nĩ athire. Ngai niĩ hau nĩho ndaiguire thĩ yakwa ta yathirĩra. Niĩ baba rĩ ndingĩahotire kũmũkua na ngari yakwa rĩu kũmũtwara mocarĩ ndingĩendire kũmuona agĩkuo na ngari ĩngĩ ya o ya baba witũ cousin ya baba witũ mwĩtaga baba gĩceha agĩkuo rĩu ngĩũrio kũrĩa ngwenda nderirwo atĩrĩ nĩ baba na athuri arĩa rĩu marĩ kũu amwe makĩnjĩra atĩrĩrĩ wauga baba wanyu ũkwenda atwarwo Mĩrũ ũguo ũkwenda atwarwo gũkũ kũu nĩkuo egũtwarwo no ũguo ũramũgĩra ũkamũtwara thibitarĩ kũrĩa ũkũigua nĩkuo ngoro ĩkũiganĩra nĩkuo tũkũmũtwara. Ngiuga niĩ ngwenda baba witũ atwarwo KU gũgĩtuĩka ũguo mũgũre auga ũguo nĩguo egũtwarwo. Baba witũ agĩtwarwo KU rĩu niĩ tũgĩkinya rĩ ngĩkora andũ nĩ mamenyire ndiamenyire mamenyire atĩa my dad nĩ ahurũkire rĩu ngĩkora andũ nĩ manjĩtĩrire KU amacewacia magĩtwara aingĩ mũno magĩcoma rĩmbũ ngĩkora niĩ andũ manjĩtĩrire na ndiugaga andũ angĩ nĩ manjũĩ. Rĩu rĩ kaũndũ kau gagũka ngĩkora andũ ona nĩ andũ arĩa moĩkaine na ini nĩ manjetereire rĩ nĩ kanjĩkĩrire hinya mũno ngĩona atĩrĩ Ngai anga baba witũ ndanatiga thĩ yakwa ndĩ wika anga kũrĩ andũ manyendete. Nĩ ndakĩnyitĩrĩirwo mũno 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 na ngĩhota gũthika baba witũ wega mũno na gĩtĩo andũ nĩ matũnyitĩrĩire. Niĩ rĩ but the funny thing niĩ ndiamenyire baba witũ athikwo kũ. Ndamba kũrũgamia hanini. Ũguo njokere ũndũ kana njokere ũndũ kana thiĩ na mbere. The funny thing niĩ ndiamenyire kũrĩa baba witũ athikirwo ndacokire gũthiĩ after one month. Gĩkuũ gĩa baba rĩ gĩatũmire nyone ta ndathira yani ta thĩ yakwa yathira mwĩhoko wakwa wothe warĩ baba. Niĩ baba witũ nĩ ndabangagĩrwo maũndũ mũciĩ bangĩte kũinũka my daddy akahũrĩra thimũ akanjĩra ndikainũke ngabangĩrwo ta hĩndĩ itakariganĩrwo ndarĩ kanitha gwĩtagwo atĩa kũrĩa Kahawendani kũndũ wa matangi okĩte nĩ ndarikĩtwo ndĩ kũu kanitha rĩ kwarĩ gatene kĩndũ 2013 ũguo ngĩona thimũ ya my dad it was on a Sunday akĩhũrĩra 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 ngiuma nja ngĩoya ngĩmũria baba ĩ akĩnjũria mũgũre ĩ wĩ kũ ngĩmwĩra ndĩ kanitha akĩnjũria wĩikaraga kũ ngĩmwĩra njikaraga Zimmerman kwĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa wĩ kũrĩa wĩikaraga ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra wĩke ũguo ĩ wĩmenyerere mũno na kũrĩa ũrĩ rĩ ndũkambe kũinũka thaa ici. Ngĩmũria nĩkĩ baba akĩnjĩra kwĩ ũndũ wabangwo ĩ na ndũbangĩirwo wega no igua mũgũre na wĩmenyerere mũno ona ndambire gũthiĩ gũikara kwene hĩndĩ ĩyo. Niĩ ahũraga ya thimũ maita maingĩ na akanjĩra ũrĩa kũrathiĩ. Baba witũ akĩhũrĩra thimũ rĩ athiaga akehitha na aka delete ndakamenyeke nĩ ahũrĩire thimũ. Niĩ rĩ ngũrie rĩ gũkũ gwakinya atĩ mamu wanyu nĩ arakũhũra nginya agakunanga moko rĩ nĩ hihi nĩwe nĩ kũiguithania mũtũiguithanagia mamu wanyu kana mamu wanyu akũmenete nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ hihi? Ndiũĩ tondũ ndanageria ona gũtwarwo nĩ andũ gũtwarwo nĩ ahunjia anageria kũrio thĩna wake nĩkĩ tiga he kanyamũ garatirendi na karamakirie mũno tondũ ndiramenyaga nĩ koetwo hĩndĩ ĩno ahũrĩire thimũ ndĩna ruo rũingĩ mũno and I wish nĩ ndarekirie arie nĩ mũngĩraigua ũrĩa ngiugire rĩu nĩ ndaigua atĩrĩrĩ Ndirenda arie anjĩre ciugo ingĩ. Nĩ ruo, nĩ ruo, yani nĩ maũndũ marĩa, nĩ maũndũ marĩa ugaga kana nĩ maũndũ marĩa anjĩraga. Hĩndĩ ĩyo ndamũria mami, mũnyarĩrĩte kuma ndĩna mĩaka 7, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, githĩ ti waganu waku wagĩtũmaga? Nĩaugire ngĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ waganu ũrĩkũ ũcio? Ta rĩu kahĩĩ gaka gakwa kena mĩaka 9, nĩ waganu ũrĩkũ ũcio mwana ũyũ wakwa one kahĩĩ angĩkorwo akĩaga na ũcio ũngĩtũma ndĩmũgereri maũndũ ta marĩa mamu angeragĩria? No niĩ rĩ, niĩ nĩ nguga ciugo tondũ nĩ rĩgĩteire nguo. Niĩ ndingĩamũrorire ũguo tũrarorana, angũthaga na kĩrĩa kĩ hakuhĩ. Ũguo tu just from nowhere agakũgũtha tu. Ndingĩamwĩtire mami, anjĩraga niĩ ndirĩ nyũkwa. Ngai angĩrohe hinya, ndirenda gũita rĩithori rĩakwa ũguo, ndirenda kwĩyũmĩrĩria, but it is very painful. Niĩ ndakuagwo ngathiĩ ngatwarwo mbĩrĩra-inĩ ngakomio, ngagũthwo iteke, ngaikio hau. Nĩ ũragũkua hĩndĩ ĩyo? Ngerwo atĩrĩrĩ, kaba ti kaba angĩrĩ we ũkomete haha gũkĩra ũyũ wakomire haha. Ndanerwo. Hĩndĩ ĩyo ũcio nĩ baba wanyu rĩu wĩ mbĩrĩra-inĩ? Nĩ mwana witũ ũngĩ wakuĩte, ona ndiamũkorire. Ngerwo atĩrĩrĩ, ti kaba ingĩ aciarire ngui ĩna ngagĩrĩra mũciĩ. Ngatwarwo. Wĩyũmie. Orĩrĩ mbembe maũndũ maingĩ. Orĩrĩ mbembe itutĩte rĩ, ngatwarwo mũgũnda-inĩ wa mbembe, agathiĩ agakonya mbembe agate, akanjũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩũka ahorio kana nĩ kũrĩ mbembe ĩmunyĩtwo rĩ, no amenye? Aca. Ngagũthwo ngakurumanio kũngero, ũguo nĩguo hana gatagatĩ ga ciana ciakwa. Ndohagĩrĩrwo, ngathaywo kuma ngohwo na mũkanda, ngoywo ngaikio itara, gũgekĩrwo mathirũ marigũ, ngatogererio ndogo ĩyo, ngatogererio, ngatogererio, ngatogererio nginya ndigĩrĩrwo nĩ ndasuffocate. Anyway, ona niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩagiririe ngue, I don't know. Kwĩ rwĩmbo nyinĩte atĩrĩrĩ, andũ merorere nyĩmbo ciakwa nĩ mekũ understand ũhoro wa history yakwa. He rwĩmbo rwĩtagwo Ti Rũgano, he rũngĩ rwĩtagwo Ndanarĩra, nĩguo ndĩrũinĩte. Nyinĩte atĩrĩrĩ, ndiririkana kiugo kĩu ũrĩa ndĩkĩinĩte, no andũ njuge atĩrĩrĩ, nderaga atĩ ngũkwenda o mũnini, no ndagwĩta Ngai wakwa ũkĩhonokia. Ndanarĩra ũina ndione mũgiria, ngagĩa ruo na ndingĩona mũhoreria, ngaikio mwaki-inĩ ndorekire nunge ndogo. Ndigĩririkana ruothe ũrĩa ndĩrũinĩte. He rwĩmbo rwĩtagwo Ti Rũgano, he rwĩmbo rwĩtagwo ndĩrũinĩte Ndanarĩra. Okay, nyĩmbo cingĩ ciakwa ndanakorwo ngĩina ũhoro wa life history yakwa. Na ngamũria atĩrĩrĩ, Ngai wakwa ingĩgũtiga niĩ thiĩ nakũ? Yani ndingĩhota kuma he Ngai, ndiũĩ kũrĩa ingĩthiĩ. Niĩ kuma harĩa, kuma ndaciarwo nginya nginyĩte rĩ, ndirĩ nderwo wega na ũru, ndirĩ nderwo gwĩka ũũ nĩ wega na gwĩka ũũ nĩ ũru. Ndũrĩte nĩ tondũ wa kũhonoka ndĩ mũnini, na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũhonoka na gwĩtigĩra Ngai, tondũ kũhonoka na gwĩtigĩra Ngai nĩ gũtũmĩte nginye hau nginyĩte. Ndianekora maũndũ-inĩ mangĩ na kũnyitwo guoko nĩ Ngai. Rĩu rĩ, gũtuĩra mĩario hanini rĩ, nĩgetha mũndũ wake nake agĩthiĩ na mbere na kũũria, tondũ kwĩna ciũria rĩngĩ andũ marakĩũrangia ũguo, nĩgetha athiĩ na mbere rĩ, harĩa wona mũciĩ ũthũkugĩte ihinda ũrenda kũhutĩrĩria mũno rĩ, wĩna mĩaka 7 nĩ wahũrwo, na ũyũ naguo moko mamu wanyu, na ndũnamenya gĩtũmi nĩkĩ. Hihi gwagĩkinya handũ ĩ weĩra rĩu we nĩ ũkũra mũciĩ tondũ ndũrĩ na thayũ. Warwa mũciĩ ũgũcoka ũthiĩ kũ na hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka 7? Ũgũthiĩ gũikara kũ? Niĩ rĩ nĩ ngomete itũra-inĩ kuga tu. Nĩ ngomete itũra-inĩ na ũngĩamenyirwo nĩ gwaku ngomete nĩ mbara. Ndanahingũrĩrwo ndirica nĩ andũ nyingĩrĩre ngome ũtukũ ndikoneke ngĩingĩra. Ndĩ my brother nyanji witũ andũ no mage gũkũ understand na mone ta ũtarĩ kĩene, no nĩ nĩ ngwendete na nĩ ndũraga ngũhoyagĩra Ngai agũtũrie. Atũire athondekagĩra kĩmamo ta kĩa mbũkũ ngona ha gũkoma nja. Ĩĩ atũire anjiagĩra irio gĩtheri gwitũ akanyenjera karima handũ agathika. Pole. Njitũ Ngai angĩra kũrathima akanyenjera karima agathika ngũthiĩ kũrĩa gĩtheri kĩu ndĩkĩrĩe na tĩri. Korwo andũ itũra metĩkĩra kwaria no nĩ njũĩ matingĩtĩkĩra tondũ itũra rĩtienjagwo irima iriku. Maheana rũgano. Niĩ rĩu kuma ndĩna mĩaka 8 rĩ nĩguo ndambirie gũthiĩ kwandĩkagwo wĩra wa nyũmba. Mĩaka 8. No gũgwethera wĩra kana no we ũgũthiĩ? O ngĩũrũra. Ndambire gũthiĩ na kũu rĩu na kũu gĩcagi kũu mũciĩ-inĩ na yani mĩrĩmo. Reke ngũrenge hanini. Na hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ gwetha wĩra rĩ baba wanyu arĩ ho? Baba eho no baba witũ nĩ aigua arĩ mũrĩu mũno, nĩanyuaga mũno. We nĩ ũĩ mũrebie. Rĩu maũndũ marĩa mothe ndekagwo rĩ nĩ ndathire naguo ndikae kwĩra baba. Rĩu hĩndĩ ndahũrirwo mbara yarĩ nene mũno nene ririkana ndatũraga ndũgũgaga ndathiaga ngĩtũgũgaga ngĩcoka ngĩtũmwo mũtitũ. Niĩ ndimenyaga kana nĩ baba witũ ndacemanirie nake kana arĩ mũraika no Ngai ũĩ. Ngĩtũmwo mũtitũ na nĩ mũtitũ umĩraga njogu kĩndũ ta thinaca na ndĩrona ndirahota gũthiĩ. Ndiũĩ kĩrĩa kĩanagiria ngue by the way, only God knows. Ngĩrwo thiĩ kũndũ twathiaga kũgĩra itingĩ nyũmba itũ yakagwo rĩu nĩ twagĩraga itingĩ ngĩrwo nyingĩre mũtitũ ngagĩra itingĩ. Ndacemanagia na andũ hĩndĩ ĩyo na ndingĩhota nginya kwaria na ngĩwa no ngĩrwo ndicenjĩre baba. Hĩndĩ ĩyo rĩ ngũhũrwo ndaitagwo nginya ngethugumĩra kana ngemĩra. Nĩ mamwanyu? Mũthenya ũcio rĩrĩa ndatũmirwo mũtitũ thiĩte kũndũ kũraihu mũno niĩ ndacemania na baba witũ na ngui akĩmaka akĩnjũria mũgũra wa thikũ ngĩmwĩra nderwo thiĩ ngagĩre ikĩngĩ. Baba witũ aitire maithori akĩnjĩra nyumĩre njogu. Akĩnjĩra ithaa rĩu nĩ rĩũru nĩ ũndũ wa njogu nĩ ũrĩa ciraumĩra. Nĩ ndahũragwo mbara. He mũtumia ndiũĩ kana no andirikane ndirikanaga ngũririkana o rĩtwa rĩmwe etagwo Esther arĩ mwarimũ na nĩ athire US kana UK arĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school naumĩte mũciĩ wĩtagwo wa Watoro. Ndiũĩ kana mũthuri ũcio nĩ atũraga kana nĩ ahurũkire nĩ mwathani. Korwo akorwo nĩ aranyona no aririkane nĩ athondekithirie na akĩhe mbia cia kũra akĩnjĩra thiĩ gwa tata ũrĩa wĩ kũraihu mũno. Ngĩthiĩ gwa tata waikoragwo Kamwangi. Ndaunĩtwo ndagũthĩirwo haha ngaunwo guoko rĩu guoko gwakwa kwarĩ kũimbu. Akĩnjĩra thiĩ thibitarĩ kũndũ gwĩtagwo Gacege. Ngĩthiĩ ngĩohwo guoko. Ndirikanaga heire ciringi 200 No 200 marĩ mbia nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Mũtumia wĩtagwo Mrs Kanyoro arĩ head teacher wa cukuru witũ. By the way nĩ araugire ndakinyire class 3 ndanauga mũno. Nĩ ndaumire gwitũ ndĩ class 3 ndĩ class 4 first term nĩguo ndaumire gwitũ. No nĩ ngũtĩa Ngai nĩ njugaga nĩ ndacokire ngĩthomithia ndĩ mũnene thukuru ĩ Moi Avenue ĩtagwo Moi ĩtagwo Bridge College ĩ Moi Avenue. Bridge College tokorwo rĩngĩ nĩ ũmĩũĩ. Nĩkuo ndacokire ngĩthomithia na ndambĩrĩirie Kitengela ndigirika cukuru ũrĩa warĩ Kitengela wetagwo atĩa. Rĩu ndoka Nairobi rĩ ngĩingĩra Moi kĩrĩa Bridge College ngĩthoma nĩkuo ndathomeire languages. So ũguo arauga ndiathomire ndakinyire class 3 and it is well to Ngai ndaroraga gĩthomo no nĩ ndagĩcokire ngĩongerera gĩthomo. Niĩ Mrs Kanyoro no ũririkane wanandwara thibitarĩ Gacege. Ndiũĩ kana no ũririkane ndahũrirwo mbara mũthenya ũmwe atĩ ndauna ngũ njigũ na nĩ kũurĩte mbura nene mũno na kwarĩ ũtukũ na ngĩhũrwo mbara yarĩ nene mũno. Rĩu tondũ nĩ ndagũthirwo mũtwe rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ njikarĩte kĩrathi ũguo ndarĩ class 3 hĩndĩ ĩyo ndathimũrire chwa nĩwona ũrĩa warĩ kũrĩa arĩa marĩ mbere ndamahũrire na thakame ndethimũrire ngĩmahũra na thakame. Nĩ ndatwarirwo thibitarĩ na ngĩthecwo cindano ndiũĩ nĩ cindano ĩrĩkũ ndathecirwo na ngĩcoka ngĩinũkio mũciĩ na nĩ mbara. Mrs Kanyoro Ngai akũrathime na atũre aririkanaga kawega o gaka kangĩ atĩ nĩ ndarwarire mũno mũrimũ wetagwo mũngai ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwarĩ ndaimbĩte gũkũ ngĩaga gũthondekithio. Head teacher nĩwe wanjoire bado akĩndwara thibitarĩ kũndũ gwĩtagwo Gacege. He hĩndĩ ndarwarĩte mũno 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 na hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩakuire niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndekĩtwo kana ndekĩte. Nĩ ndakinyire handũ ngĩrigwo ngĩgwa ngĩtigwo handũ nja. Nĩ kũurire mbura atĩ yarĩ nene mũno ngĩambĩrĩria kwagararwo nĩ kĩguũ. Niĩ ndiũĩ kũrĩa mũtumia ũngĩ na nĩ ahurũkirwo nĩ mwathani wetagwo Wathiga aumire mbura yakĩrĩrĩra nĩwe wokire tondũ ndeiguire o mbura ĩgĩthiaga na mbere no ndingĩahotire kwĩruta hau nĩ kũrwara. Nĩ okire akĩngururia ndirikana mũtumia ũcio nginya nĩ erĩrire angĩrohurũka thayũ na Ngai akamũhe muoyo nĩ kawega kau twanjĩkire. Akĩngururia akĩnyingĩria nyũmba gwake no gwitũ na niĩ ndiũĩ athiaga kũ nĩgetha ngore nja. Rĩmwe nyonaga tarĩ araika Ngai atũmaga. My dad nĩ okire kũraumire hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnyuu oka akora ũrĩa ahana ndirikana baba witũ anguire na ng'ong'o akĩndwara thibitarĩ hetagwo kwa Maiko nĩ arĩ mĩiri ndirĩ ndariganĩrwo na nĩ tene mũno naite kĩndũ 1994 na kũu 95 akĩndwara ndakinyire thecetwo cindano igĩrĩ ngĩtia indathi ngĩrĩa na ndaikarĩte ihinda rĩarĩ inene mũno itarĩ ndarĩa no ndiakoragwo na mũndũ ũngĩ nicugurikĩra atĩ andware thibitarĩ na my dad ndamenyaga maũndũ marĩa ndĩragerera. Rĩu rĩrĩa gwakinyire handũ gũkĩritũha mũno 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 niĩ tondũ ndohagĩrĩrwo handũ ũguo nĩ ngiagwo nĩ mũgongo mũno na tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũtarĩria ũhoro wa ndawa ĩrĩa araugire atĩ nĩ hũthagĩra no rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo maũndũ-inĩ mothe we ũmenyaga gĩtũmi Kĩa maũndũ mothe araugire nĩ hũthagĩra no nĩ kũhũthĩra ndahũthagĩra rĩu ndihũthagĩra rĩu rĩ tuma hau ga rĩu no ima na gũkũ mũciĩ no ima mũciĩ ĩĩ woka mawĩra ma nyũmba ĩĩ rĩu rĩrĩa harũra tondũ nona nguga ndohagĩrĩrwo handũ mũtĩ-inĩ ngahũrwo mũno niĩ ndarindagwo nginya rũĩ ndanaikio itangi-inĩ rĩihũrĩte maĩ na ngakunĩkĩrio ndiũĩ kĩrĩa kĩanagiria nguo naniĩ by the way Ngai ũkũ- ngekio maũndũ maingĩ mũno maũndũ maingĩ niĩ ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩambia kwandĩkwo mawĩra ma nyũmba ti ndĩhwo no nĩgetha ndĩe na nyone gwa gũkoma mĩaka ĩto yagĩthiaga na hĩndĩ ĩyo rĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno ndarĩ naguo no na ndĩ o mũnini nĩ ndĩrathuguma ũrĩrĩ ona ndirĩ ndĩrakinyia mĩaka 10 ndathugumaga ũrĩrĩ so nĩ ngũthiĩ ngaikaikara kwa mũndũ ona endete kũndeithia akaremwo nĩ niĩ Akaremwo. ngauma kũu ngathiĩ mũciĩ ũngĩ ndathiaga rĩngĩ ngehitha gwa cũcũ cũcũ no aretigĩra mami ndakamenye nĩkuo ndĩ ngathiĩ ngehitha Mwene kũmũhũra ngathiĩ ngehitha ndiũĩ ngathiĩ ngehitha kwa tata witũ tata ũcio nake nĩ anyitĩrĩire mũno etagwo tata mũgũre tata ũrĩa nduĩtwo nake nĩ arĩraga mũno akauga atĩrĩrĩ ng'ania witũ amenire nginya agĩkinya gũkũmena tondũ nĩ agũtuire niĩ augaga nĩ rũmena rũrĩa amenetwo ũcio nĩ ahithaga no rĩu rĩ gũthũkia mũno rĩ endagia cang'aa so rĩu ũrĩa aticagwo nĩ atĩa nĩ ekwendio nĩ egũkunyanĩrwo nĩegũkunyanĩrwo ĩĩ andua niĩ ndiagũragĩrwo nguo ona ya thĩinĩ na nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe baba witũ angũrĩire kĩa hinya akĩngũrĩra burana ciana icio ingĩ ciothe ciagũrĩrwo burana rĩ akĩngũrĩra tondũ ndorũraga nĩ ndendete mũciĩ witũ na rĩu nĩ ndĩmendete and they know that no rĩu nĩ ndĩraugire nĩ ndetĩkĩra maumĩrĩra mau nĩ matũma njĩtĩkĩre rĩu nĩ ndetĩkĩra maumĩrĩra to ndanameringĩrĩria mũno ũrĩa wĩringagĩrĩria ndanameringĩrĩria baba witũ angũrĩire ciana tondũ ndorũraga ngacoka o kũu ngathima ngaruta wĩra nĩgetha ndĩyendithĩrĩrie nyone kana nĩ ngwendwo no ndirikanaga onakorwo nĩ raini ya macani nĩ nyambie kũrĩa kĩanda na kĩambi na rũgongo tũtigakuhanĩrĩrie no ndarĩ mũtui macani mũno mũno ndarĩ mũruti wĩra niĩ ke ngwĩre baba witũ akĩngũrĩra tondũ kwarĩ hĩndĩ ya bonathi na nĩndatuĩte macani na arĩa angĩ nĩmagũrĩrwo burana yetagwo ya Kĩnyau niĩ yakwa yathire ĩkĩenjerwo karima na ĩgĩthikwo na ĩgĩitĩrĩrio maĩ ĩgĩthũkio no ndirenda gũtinda ngĩmũgweta rĩtwa okay. No mũndũ ũmwe wanjĩkaga maũndũ mau mothe ndiagũragĩrwo no ndathiĩ nĩ ndamamicaga mũno tondũ rĩu harĩa ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩnenehaga ndĩrakinya handũ nĩ ndĩrathiĩ ngandĩkwo wĩra niĩ wĩra wakwa wa mbere kũrĩhwo ndarĩhagwo ciringi 300 mweri wa nyũmba nona mbia icio ngĩrĩhwo ũguo ngũkorwo nyinũkĩte ngathiĩ ngeka shopping ngainũka o ngĩgeria gwethera nderiragĩria gũikara gwitũ ma nderiragĩria ndendete gwitũ na Ngai nĩ oĩ ũguo nĩ ndendete biũ tiga nĩ rũmena rũu ndamenetwo ndatũra ndĩriragĩria tu gũkorwo gwitũ niĩ rĩ nĩguo ndikũgũrĩrwo nguo no ndathũkũma hĩtie ngũre nguo harĩa ngacemanĩrio na niĩ ndĩ nayo yatarũragwo ĩ mwĩrĩ ngatigwo njaga ruo rwanenehera ngĩkũraga niĩ mũgambo wa Ngai nĩguo wanandeithia by the way niĩ ngwĩrire ndirĩ nderwo wega na ũũ nĩ wega na ũũ nĩ ũru mũgambo wa Ngai nĩguo wandũragia no tene ũcio ndiamenyaga nĩ mũgambo wa Ngai ũranjarĩria nĩ ndathire ngĩambĩrĩria kwandĩkwo mawĩra wa nyũmba ngĩinũkaga Ruo rwathi rũnenehete mũno. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini rĩ, nĩ ndarumagwo, hĩndĩ ndanarumwo maita maingĩ, na Ngai ndakanareka ũndũ ũyũ ũgakinyanĩra. Na akorwo meciragia nĩ wakinyanĩire, ũguo ndĩraigua maraugire, ndwakinyanĩire na ndũgakinyanĩra tondũ ndikahoya mĩhianano na ndikainamĩrĩra Ngai ng'eni. Ndikainamĩrĩra Ngai ng'eni na cingĩro nyarara na tũnyararane nacio. No na ingĩtũra inyamaragia ndikamĩki thayũ nacio nĩgetha itigane naniĩ. And I will never. Na mũthenya ũrĩa ngeciria gũcinamĩrĩra nganyararwo nĩ Ngai ũrĩa wanyũmbire na akĩhe muoyo akawoya gũtanathererũka. Nderagwo ngĩhũrwo nderagwo atĩrĩrĩ, we ũgatũra ũnyuaga ciana ciene thakame tondũ ũgakoragwo wĩ mũhoi ngoma. Ma niĩ itoĩ nĩ atĩa ndĩrauga niĩ ngarivoke ciugo icio ngauga atĩrĩ ndikahoya ngoma ngatũra ndungataga Jehova Ngai wa Isiraeli niguo ndatũra njugaga. Rĩu ona ndaneneha niguo ndacokaga kũririkana ciugo iria na reke ngwĩre ndukanahĩtĩri kana. No na maũndũ marĩa mekĩkĩte thutha ũyũ ndĩ mũnene nĩ mariganagĩra. No maũndũ marĩa mothe ndekagwo hĩndĩ ĩyo makoragwo no thiĩ ũthikĩrĩrie testimony ciakwa ciothe. Nĩ mĩaka 10 na kĩndũ kuma rĩrĩa ndambirie gũciheana kuma 2008 nĩguo ndaririe ya mbere gwa coro. Ũthikĩrĩri kana he handũ ndenji contradict. Korwo nĩ ũhoro wa maheni heanaga ndingĩhota gũcokera ũndũ ũmwe no ndiganĩrwo. Nona no ndiganĩrwo. No nĩ ndirikanaga maũndũ marĩa mothe ndekagwo. No marĩa njĩkĩtwo ndĩ mũnene nĩ mariganagĩra. No marĩa makoragwo mahana tarĩ ira maũndũ mau marekĩkire. Nyambe ngũrenge hanini na mĩario. Guoko gũkũ ũrauga nĩ waunirwo rĩ, waunirwo atĩa? By the way, ona ti rita rĩmwe, ona ti maita merĩ, ona ti maita matatũ. Ndanaunĩka gũkũ, ndanaunĩka gũkũ. Tondũ ndagũthagwo na kĩrĩa kĩ hakuhĩ. Nĩwona ta rĩu rĩmwe rĩ, ndaunirwo na nĩwona kacembe kangĩ gakoragwo kena hũma na gacembe. Twetaga gacembe. Ĩĩ, ndagũthirwo na kau. Na ũririkane rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mwana, hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mwana ti ta thaa ici. Hĩndĩ ĩmwe ĩ, ta hĩndĩ ĩyo ndathondekithirio nĩ mũtumia ũcio wetagwo Esther, ndirikana etagwo Esther ũũ, wa kũu kwa Watoro na nĩ athire na bũrũri wa na nja rĩ. Twaikarĩte nyũmba, niĩ ndingĩikarire. Nona nyũmba ũrĩa ciana ciaraga raini mũhĩrĩto-inĩ. Niĩ ndingĩikarire handũ ndĩroneka, rĩu ndaikaraga na haha thutha. Rĩu he my sister waugire kaũndũ, ngĩtheka ndĩ na haha thutha. Nĩ ngima mami arugaga. Angũthire na mũiko ũrĩa arugaga naguo, kai na nĩ sorry nĩ kũmũgweta. Angũthire na mũiko ũrĩa arugaga naguo akĩngũthĩra haha, rĩu guoko gũkiunĩka. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩthondekithio, hĩndĩ ĩyo mũiko ũkiunĩka na icera ici, mũiko ũkiunĩka na icera igĩrĩ. Tume hau he handũ ũkũgwetete nĩ wokĩte gũkũ mwena wa Zimmerman na ũgĩbangĩrwo kũhũrwo. Ona ndiũĩ mabangĩte gwĩka atĩa, tondũ na my dad nĩ anjĩra ndikambe kũinũka kũrĩa ngoragwo. Ya, ndiũĩ nĩkĩ mabangĩte gwĩka. Thutha ũcio wacokire gũikara atĩa? Rĩu ndiagĩcokire baba anjĩra ũguo rĩ, ndiainũkire, ndanjĩra ndikainũke, ngĩthiĩ kwa mũrata. So ndiainũkire. Ndainũkire thutha wa thikũ ta 3 ũguo. Okay. Tondũ kuma mũthenya ũcio kwa Sunday hĩndĩ ĩyo my dad ahũrĩire, hĩndĩ ĩyo kũrĩa ndarĩ kanitha, rĩu nĩ ndacokire ngĩinũka. Gũtirĩ ũndũ gwekĩkire, ndainũka. Rĩu tume hau tũke ciũria iria Kenyans marakorwo makĩũria. Maroria Pastor Salome rĩ, atuĩkire kana Pastor Salome no amwondeine nĩgetha atuĩke pastor? Na nĩ Mrs. Monica Munga. Mrs. Monica Munga. Aca ndimũĩ, no henanirie. Ĩĩ. Ũcio nĩwe wanyamũrire. Okay. Rĩu tume hau. Kĩũria kĩngĩ na Kenyans marakorwo makĩũria nĩ kwĩ handũ kana Paul handũ arakorirwo akiuga atĩ kũhingĩrwo nyũmba wĩ wiki macio nĩ maheni. Niĩ? Tondũ kwanyu kwarĩ na nyũmba ĩna rumu ithatũ. Kũhingĩrwo nyũmba ndĩ wika? Kũhingĩrwo nyũmba ndĩ wika atĩa? Andũ wakorirwo ũkiuga thĩinĩ wa interview fulani atĩ andũ wahingagĩrĩrio nyũmba wĩ wiki. Niĩ? Ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio mĩtambo-inĩ. Sijaisema kitu kama hiyo. Yani atĩ ũkahũrwo rĩrĩa ũrahũrwo haro rĩ, ũgũcoka ũnyitwo ũhingĩrwo handũ. Niĩ? Karumu gaku. Ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio. Thiĩ mũthikĩrĩrie. By the way, ũthiĩ wĩikare thĩ ũthikĩrĩrie testimony ĩrĩa yothe heanĩte. Nĩ ũkũigua atĩrĩ handũ njugĩte ũndũ ta ũcio, ndiugĩte ũndũ ta ũcio. Na ndirĩ ndatumũka na kanua gakwa mami witũ nĩ mũrogi. And I will never. No thiĩ ũthikĩrĩrie testimony from kwambia nginya mũico. Niĩ ndirĩ ndauga interview-inĩ ciakwa handũ atĩ ndahingagĩrĩrio kanyũmba ngahũrwo. Ona makoragwo ho. Although tarĩu maũndũ maya ndĩruga ma tene rĩ, ũyũ ona atakĩrĩ mũciare, ũyũ agĩciarĩtwo oro rĩu, ngĩmũtigĩte na mĩaka rĩrĩ, ndĩmũtigĩte ngwĩciria na kĩndũ mĩaka 16. Faulu. Yeah. He kĩũria kĩngĩ kĩa ũhiki waku wa mbere wekwo rĩ, kwĩrĩkanaga he iheo ciarehirwo na kĩmwe gĩacio gĩkĩrehwo nĩ mũciari waku. Na gũkerĩkana atĩ kĩarĩ nyũngũ na nyũngũ icio kwĩrĩkanaga yarĩ na inawĩa cia thĩiniĩ. Ngai nĩ waugire ũguo? Ũguo nĩguo tũrerirwo mũthenya wa ira. Nĩ Faulu? Aca. O ndĩ mbere ya Ngai niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ. Ta thiĩ mũthikĩrĩrie testimony tondũ Faulu ngwĩciria gwathire atĩrĩrĩ, ona ti mami, ndigwĩciria nĩ mami warehete. Ndareheirwo nyũngũ igĩrĩ hĩndĩ ya ũhiki wakwa. Na njuge atĩrĩrĩ, no na testimony ĩno ndĩraria. Angĩkorwo gwĩ kiugo ona kĩmwe ũguo ndĩrongerera, Ngai angĩronjonora. Angĩkorwo gwĩ kiugo ona kĩ, tondũ niĩ ndingĩongerera. Sawa? Nyũngũ ici ndareheirwo rĩ, na ndeto icio na ndigwĩciria nĩ ndĩ ndaria handũ, no nĩ moĩ tondũ nĩ nderire mami. Na ti mami, ndiũĩ kana nĩ mami warehete, kana nĩ ĩrĩa yarehetwo nĩ mwena witũ, kana nĩ mwena ũyũ ũngĩ, tondũ ndũngĩkĩmenya nyũngũ nũ ũrehire. Twauma kĩrĩa twacoka rĩ, na ngĩra mami, na ona nĩ ndĩramwĩrire rĩ, oro rĩu thutha hĩndĩ ya ũhiki ũngĩmĩra atĩrĩrĩ, tũtikwenda kũheo iheo, tũtigakore maũndũ ta marĩa twakorire rĩa mbere, rita rĩa mbere. Tondũ tũtiũĩ nyũngũ ĩyo yaumĩte mwena ũrĩkũ. Twoka ĩ, twauma honeymoon twacoka rĩrĩa gũthiĩ kũrutania iheo rĩ, tũgĩkora nyũngũ ĩmwe. Ciarĩ nyũngũ ici igĩrĩ, tũgĩkora nyũngũ ĩmwe ĩna ngacibũ igĩrĩ njerũ ciohanĩtio, ĩna cucumber ithatũ, na ĩna cuka thĩinĩ. Ĩndĩ kĩngĩ kĩngĩ kĩarĩ ho, kĩarĩ na tũindo fulani twarĩ ho, na nĩ ngunĩke. So ithuĩ tũgĩkunũra rĩ, twakorire cucumber iria ikĩruta igunyũ, no hatiarĩ nguo cia thĩinĩ. Gakukua, indo icio ciarĩ ho. Nĩguo. Tũrĩ o hau rĩ, kwĩrĩkanaga atĩ mũciari waku nĩ agĩũkire gwaku na agĩgĩthiĩ bata. Athiĩ bata ngĩigua nĩ atigire agĩthũkia kũu, na ndeto ĩyo ũgĩũka ũkĩrehe gũkũ nenda-inĩ. Ke ngwĩre kũ ngĩrehe kũ? That's the question. We nĩoĩ, Faulu nĩ amenyire, na niĩ ndinauga nĩ mami. By the way, niĩ ndinauga nĩ mami. No nĩ Faulu nĩ amenyire tondũ to mami wakĩrĩ gũkũ. Gwakĩrĩ na gwakĩrĩ nginya na my sister. No gwathire atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ mami kana nĩ my sister. Mami rĩ, okay, anarwara na agoka agaikara gũkũ gwakwa ngamũthondekithia, and God knows that. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na cira wa my sister rĩ, nĩ arokaga, nĩ aikarĩte gũkũ gwakwa na thikũ ithatũ tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mau, na rĩrĩa ahonjagwo taumaga agoka gwakwa, so nĩ aikaraga gũkũ gwakwa. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, agĩthiĩ kĩoro rũci, ndiũĩ kana nĩwe, by the way I don't know. Niĩ ndiarĩ kũu, nderagwo nĩ my sister. Tondũ rĩrĩa tuokire tũgĩkora hwainĩ kĩoro kũhakĩtwo mai kũu guothe, niĩ ona ndingĩrire nĩ my sister rĩu wanjĩrire. Ũcio wĩtagwo my sister wĩtagwo Shiro, tondũ nĩ mwana waingĩrire, niĩ kĩoro gĩakwa kĩna gwakwa, rĩu kĩrĩa niĩ ndithiaga. So tuoka hwainĩ rĩ, tumĩte igoti-inĩ, no tumĩte anga kwa Binda, tukigera handu ndagerire ngĩkũragwo igego, na mũthenya ũcio ndaigua nĩ kwarehire mbara yarĩ nene mũno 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 mũno, yarĩ mbara yarĩ nene tondũ ndarĩ mũrwaru, igego nĩ rĩandĩte mũno, Ndeyũragia mũndũ wanaturwo nĩ igego nĩ ũrĩa ndĩrauga. Ndeyũragia ndĩriuma rĩ igoti-inĩ njũke ngũrwo igego. Ngĩthiĩ ngĩkũrĩrwo igego harĩa Kasarani handũ hetagwo Cerecio Dental. Igego rĩu rĩ rĩarĩ rĩrĩ rĩa mũico nĩ rĩandeheire thĩna mũno. Ndakũrirwo kĩndũ ithaa rĩmwe na nuthu. Itarĩ ndĩrauma itarĩ ndĩrokĩrĩria. Ona nĩ ndarĩpostire kĩrĩa TikTok na ngiuga ngiuga ngĩcokeria Cerecio ngatho tondũ kũu ko ndarĩ kwa mũkũrani ũguo ndiona otakorwo nĩ rĩngĩ anjũragire. Ngĩikara mũno. So rĩu haha ndaikara mũno rĩ, mam nĩ arakarire na akĩra my brother Paul nĩ ndamũikari. Nĩ ũraigua nĩ igego ndĩrakũrwo. Nĩ ũndũ wa ndawa ĩrĩa ndahũthĩrĩte mũno ĩrĩa painkiller tramadol rĩ, andũ arĩa moĩ tramadol rĩ, mandagĩtarĩ rĩ, no mamwĩre what is tramadol, nĩ painkiller, a very strong painkiller ĩyo ndathecagwo nĩ ũndũ wa mũgongo. Rĩu rĩ ndathecagwo nĩ tondũ wa mũgongo na nĩgetha njingĩre thĩinĩ wayo rĩ, ndathecagwo nĩ tondũ wa mũgongo na ulcers, na nĩ after gĩkuũ kĩa my dad nĩho ndambĩrĩirie ulcers icio. Ĩ mũgongo naguo wambĩtie rĩ? Mũgongo wa nyambiti tene mũno. Nĩ haro. Nĩ haro. Mũgongo nĩ ũngiĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Rĩu rĩ nona mami nĩ arakara atĩ ndaikara mũno kwa igego. Actually twarĩ na Reakimu kwa igego. One arĩ hau no gũthiũrũka thiũrũka akĩhoera. Rĩu hakinyĩte andũ makanjĩra no thire Kenyatta. Nĩ rĩregire tondũ mĩri ĩingĩrĩte rungu rwa magego maya na maya. Nĩ ndagĩrĩire ruo rwarĩ rũnene mũno tondũ ndathecirwo cindano 13 iria cia kũgandia. Igego rĩu rĩtarĩ rauma kĩrĩa gathira cindano ĩgathira hinya rĩtirĩ rauma ũguo. Nginya rĩu ngĩamba gũtũmwo mbica o rĩkĩrutwo ngĩtũmwo mbica nĩgetha gĩthiĩ kĩoneke kĩrĩa kĩgirire riume nĩguo yamonirie mĩkiha kũrĩa ĩrorete. Rĩu mami nĩ arakarire rĩ ndĩmũigire tondũ augaga atĩrĩrĩ ũka ũnyinũkie nĩ nyinũkio na nĩ niĩ ndĩra drive hĩndĩ ĩyo. So ndingĩahotire twarĩ na Rea rĩu nĩ niĩ ndadrivaga no ndakorwo nona ndingĩahotire kũ drive. Nĩ arauga nyume njũke ndĩmũinũkie nĩ arahũra thimũ biũ biũ biũ. Rĩu rĩ ngĩra Rea atĩ ndũmere ma nĩ igego rĩrehire thĩna ndĩrona ndĩrahota kwaria nĩ ruo. Rĩu twauma rĩ my brother nĩ arakarire mũno. Nginya kũndũ akiuga mami ndakanakinya gũkũ rĩngĩ kĩkĩ na nĩ anumire mũno akĩnjĩra anga ndĩrakua maũndũ marĩ maritũ mũno itangĩtinda ngĩtarĩria. No nĩguo mami okĩte nĩ tondũ wa cira wa my sister. Rĩu twauma rĩ mami ona akĩrega gweterera aumagario nĩ ngari yakwa nginya arĩa akinyio Gatũndũ nĩ Reakimu na acoke acokerwo Kĩangorĩo thibitarĩ. Rĩu ndĩ Rũirũ hĩndĩ ĩyo nĩ nyumire kũrĩa ndathiĩ gũthecwo painkiller Rũirũ tondũ rĩu igego nĩ ndurirwo biũ nĩ kĩni nginya kũndũ rĩu ndathũkire igego rĩngĩ rĩa igũrũ makĩng'ang'ana rĩrĩa. Nĩ ndagĩire ruo rwarĩ rũnene mũno tondũ nĩ kwenjwo ndenjerirwo matinirie na kahiũ nĩgetha kĩo gĩke atĩa nginya ngĩtumwo ndehire nĩ tarĩ operation ndekwo ngĩtumwo. Rĩu nĩ ndathiĩ thibitarĩ Rũirũ nĩgetha ngekĩrwo antibiotic na painkiller thecwo. Rĩu mami rĩ ndara understand ũguo arenda nyambe ndĩmumagari na hĩndĩ ĩyo ona ndiraria ndĩrathingĩrĩraga ngari-inĩ nĩ ruo tondũ nginya ndawa ĩrĩa rĩu nĩ thirire hinya. Rĩu ndaingĩra gũthecwo Reakimu anyingĩria gũthecwo rĩ twakorire mami Paul nĩ okire noya mami na amũtwara stage. Paul rĩu nĩ acokire akĩnuma mũno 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 nĩ tondũ nĩ twagire kwamba kũinũkia mami no nani haha nĩigua ruo rũrĩa ndĩ naruo ona ndingĩhotire gwĩka atĩa kwamba kũmumagaria. Na Rea rĩ ngũmwĩra atware mami amũtware kũ no ngorirwo ndĩho magĩthiĩ. Niĩ twainũka rĩu twauma Rũirũ tũgĩũka rĩ kairĩtu gakwa gagĩũka kahikĩtwo nĩ bata gagĩteng'era kahingũra kĩoro rĩ gatingĩrire kĩu gagĩthiĩ atĩ gĩakwa tũgĩcemania mũrango-inĩ akĩnjĩra nani alienda kwa choo asubuhi akiwa wa mwisho. Ngĩmũria atĩrĩ sasa unaniuliza na ni choo yenu? Akiuga atĩrĩrĩ ukiona venye kuna kaa mam nani sasa amepaka mavi kwa nini yote. My sister niĩ ndĩ thithi mũno ndingĩahotire kũingĩra. My sister rĩ agĩũka akĩingĩra ingĩra rĩ akorire to rũthingo nĩwona mbeceni ya kĩoro atĩ yahakĩtwo mai yothe nginya igũrũ na gũkũ kĩrĩa rũthingo-inĩ ũkahakwo. Ngĩmwĩra thambia ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna ngĩmwĩra thambia. Ũhoro ũcio nĩ wathumbũrire mũno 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 mũno. Rĩtarĩ tondũ Paul ekaga ũguo ĩ anuma ĩ nĩ moĩ ngoro yakwa acokaga rĩu mũndũ agoka kũnjetha o haha ũguo no mokaga kũnjetha. Paul rĩ nĩ acokire kũmenya ũhoro ũcio rĩta wa mai marĩkũ mai mau na niĩ rĩ nĩigua ndinamenya nũ niĩ ndinamenya nũ tondũ nyũmba ĩno yuma na andũ igana yuma na andũ aingĩ. Rĩu ũhoro ũcio wa mai rĩ nginya kũhakwo rũthingo rĩ nĩ wathĩnirie mũno. So ngiuga atĩrĩrĩ ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ kũhunjia ndahunjagia kana nĩ kwandĩka ndandĩkire ngiuga atĩrĩrĩ no nyende gũtaũrĩrwo nĩ mũndũ mai mamanicaga atĩa. No nĩ ũigua ndirĩ ũndũ ndauga atĩ anga nĩ mami kana nĩkĩ mai mamanicaga atĩa ĩ tondũ kĩoro gĩakwa rĩ ngorire kĩhakĩtwo mai no nĩ ũigua ndiũĩ nũ to nyũmba ĩno ĩna andũ ĩna andũ aingĩ ũhoro ũcio wa mai nĩguo wahanaga ya. He kiugo wagweta gĩa bata mũno tramadol. Tramadol ĩno kũrerĩkana no wambĩrĩirie gũtheca sister yaku. Oi my Ngai. Wamũthecaga nĩkĩ na no nyende rĩrĩ niĩ ndirĩ ndatheca my sister ndawa na no nyende no nyende mwethe my sister we mwene aihũirwo nĩ wega wa Ngai thĩinĩ etarĩrie gwathire atĩrĩrĩ my sister hĩndĩ ĩno ndiũĩ kana nĩ mũiguĩte inyuĩ ndigũcira nĩ muoete rũgano rwa my sister hĩndĩ ĩno atunywo ciana ahũrwo nĩ mũthuri wake rĩ mũthenya ũmwe nĩ anjĩtire atwĩre ahithĩte niĩ ti niĩ ngĩrĩ hakuhĩ o niĩ ma Ngai na wega wakwa my sister akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra anjĩta mamu akĩnjĩra mamu nĩ ngũragwo ngĩra ngĩmũria nũ nĩ Kamau ngĩmũria nĩ kũhenia ũraheni kana Kamau tondũ mũthuri wake onekaga e mũhoreri akĩnjĩra nĩ ekũragwo akĩnjĩra ngĩra ĩ ũndware thibitarĩ nĩ mũtwe mũtwe ũcio nĩ ũmũrĩaga mũno nĩ mbara ĩrĩa ahũragwo niĩ ndiũĩ maikaraga kũ mĩaka ĩyo yothe ngĩmũria ngũkũgĩra kũ akĩndarĩria ũrĩa ngũthiĩ akĩnjĩra wakinya Rũirũ wĩingĩre Rũirũ ũke wĩingĩrĩre haha KU KU campus nyingĩre na bara ĩyo atĩ nyingĩre na rũthingo rũu nĩwe wanjĩrĩire ũrĩa wothe ngũthiĩ niĩ tondũ kwarĩ ũtukũ rĩ ndethire ndereba Ngai ndĩraiguire atĩ maningĩ atĩ mũndũ wothe watuĩka ndereba atuĩkaga mũthuri wakwa rĩtwa rĩakwa Ngai rĩtwa rĩaku Ngai rĩngĩrogocwo ndethire ndereba ndirikana kana ndahũrire jamaa ĩtagwo Pato ũrĩa wa Bishop ĩtagwo atĩa ũrĩa wa video ya video ĩtagwo Bishop sijui Bishop Conte Bishop sijui Consent anga kĩ anakuanga hapa opposite Pato na akoragwo e broker wa ngari anĩwe atũre broker wa ngari ciakwa Pato ti mehemehe aca etagwo rĩrĩ nĩwe woyagĩra Martin wa Janet nyĩmbo akoera nĩ oire andũ aingĩ nyĩmbo ũcio etagwo Pato nĩwe ndetire na ndiona kana no aririkane ngĩmwĩra andũ arĩa handũ nĩndagĩa na ka emergency na nĩ ũtukũ na ndiendete kũ drive ũtukũ rĩu rĩ ngĩthiĩ we nĩamenyaga ũrĩa nderirwo tũgĩthiĩ nake ndacemania na my sister akuĩte kana kamwe ng'ong'o agacoka kanyita gaka kangĩ na guoko ngĩmuoya akĩingĩra ngari kũrora my sister rĩ haha hena gĩthukuru kĩigana ũũ nĩ ndirikanaga nĩ atũheire rũgano nĩ ndarĩrire mũno ngĩmũria Wanjirũ ũtũraga ũkirĩrĩire maũndũ mau ndĩ gũkũ na ndũrĩ wanjĩra ma niĩ rĩ ngĩoya my sister ngĩmũtwara thibitarĩ mũthenya ũcio mũtwe ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩa my sister ngĩtũmwo tũgĩtũmwo kũrĩa Mathare ngĩrwo athiĩ ahũrwo mbica ĩtagwo anga sijui anga ECG anga kĩkĩ tũgĩthiĩ twathiĩ rĩ agĩthiĩ agĩtarĩria ndagĩtarĩ na akĩmwĩra nĩ tondũ wa mbara kũhũrwo mbara ĩyo rĩ kũrĩagwo nĩ mũtwe nĩ arĩagwo nĩ mũtwe mũno rĩ nĩ ahũthagĩra ndawa ĩtagwo Tramadol no na ngĩmaka ndamenya na ndũire ndĩmĩhũtha ngĩmũria wambiri kũhũthĩra Tramadol rĩ akĩnjĩra nĩ tondũ wa kũhũrwo nĩ arĩirwo nĩ mũtwe na agĩa nda atĩ ya kana kau rĩ nĩ yamũgiaga mũno atĩ nĩ yamũthumbũrĩte mũno nĩ rĩu nĩ athecagwo atĩ Prince View Hospital atĩ nĩkuo athecagĩrwo na morphine niĩ rĩ ngĩra my sister atĩrĩrĩ thaa icio na tokorwo ndũrĩagwo nĩ mũtwe nĩ ũrĩa ũhũragwo nĩ mũthuri waku ngĩmwĩra ndawa yothe hũthagĩra rĩ nĩ ĩrĩ addiction na wahũthĩra nyingĩ nĩ ĩrĩithagia mũndũ mũno mũtwe na wahũthĩra nini nĩ ĩrĩithagia mũndũ mũno mũtwe my sister ngĩmuoya tondũ niĩ hĩndĩ ĩno nĩ ndeithĩkĩte tondũ rĩrĩa niĩ ndathecirwo niĩ Tramadol rĩ ndambĩrĩria ndathecwo ndawa ĩyo okay nĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ ndoheire ndagĩtarĩ ũrĩa wa introduce ndawa ĩyo no nĩ ndaiguaga atĩ itakamuohera tondũ ndĩbatiĩ atĩ gũthecwo more than 5 days na niĩ ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ndaturwo nĩ mũgongo na ulcers hĩndĩ ĩno after gĩkuũ kĩa my dad rĩ o ndathiĩ nĩ wathecaga o ndathiĩ nĩ wathecaga kumbe nĩ ndaingĩrire into addiction na ndimenye hĩndĩ ĩyo na twakoragwo na mũthuri wakwa ndathecwo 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 rĩu ndakoragwo nona ta rĩu ta thaa ici ndĩna stress ici ndĩna mbere ĩno yothe rĩu ingĩthecetwo gũthecwo nĩ njũkĩirie Ngai ngatho na njĩra nene mũno ti ndirĩ ndĩrathecwo ũguo rĩu ndawa rĩ ĩgĩtuĩka nĩyo ya kũhoreria kĩ ruo rwa mũgongo na ulcers ndathecwo ngaigua wega niĩ rĩ thutha wa gũthecwo for 3 good years 3 good years yeah. Ndagerera ruo ndatũire ndĩraga ũtukũ na mũthenya ngĩũria Ngai ngaumĩrĩra kũ. Niĩ ũranyona moko ndĩrokuonia mbica cia moko makwa tondũ nĩ ndehũraga moko maya makwa maimbĩte nĩ gũthecwo tondũ ndathiaga thibitarĩ. Ndĩrona ũrĩa hana moko maya mahũa maya ndĩrona nĩ ici nĩ irema iria ciahonire. Gũkũ nĩ ndawa ndathecagwo ici nĩ irema. Gũkũ gũkũ nĩ irema. Maragwĩkĩra gũkũ moko mĩkiha-inĩ. Mĩkiha-inĩ yekagĩrwo mĩkiha-inĩ ndawa ĩyo. Ndathecwo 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 ndathecwo. Rĩu niĩ ũrona hana moko hĩndĩ ĩyo ndũngĩonire ndahanaga ironda moko mothe na nĩ maimbu nĩ gũthecwo ndawa. Nĩ ndirikanaga ndatuire matua ma gũthiĩ gwetha ũteithio niĩ mwene. Na nĩgetha ngethe ũteithio taigua njĩra ĩrĩa Ngai agera. Mwanake waumaga Limuru na mũtumia wake rĩ makarehwo akarehwo kanitha-inĩ nĩ mũtumia wake ndĩmũhoere nĩ ũndũ wa mbakĩ kubel na njohi. Ũhoro ũyũ wa kĩrĩa rĩ nĩ ũbataraga support ũhoro wa addiction na nĩ njĩrĩte Ngai nĩ tatũmire ngerere ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha ni understand andũ aya. Niĩ nĩ moĩ nĩ ndĩmendete mũno na kũrĩa Mathare. They know I love them so much na nĩ moĩ hana nyina wao. Tondũ nĩ nda understandire what is addiction. Rĩu rĩ mwanake ũyũ ndahoyagĩra rĩ ngĩmwĩra Ngai nĩ egũkũhe njĩra ya kuma addiction-inĩ. Ngatheka ngamenya we ũngĩmenya ona ndĩ thĩna-inĩ mũnene gũgũkĩra no nona ndũngĩra mũcirika ũcio ndũngĩtũma ũrwo nĩ hinya. Niĩ after twahoya ĩ maikarire ndiũka ninire like 2 weeks magĩũka kũhe ũira wa kĩ nĩ ndoretie kĩ atĩ ũrĩa ndĩrakoragwo na addiction ya bangi na kubel na mbakĩ rĩ nĩ hotete gũtiga ona njohi nĩ ndigĩte. Watiga atĩa tondũ no process ona ngĩkũhoyagĩra. Akĩnjĩra niĩ ndacemanirie na ndagĩtarĩ ndiũ kana njĩrire Limuru kana njĩrire gwathire atĩa ĩ atĩ anga ndagĩtarĩ ũcio akĩmwĩra atĩ ĩhĩ arĩo nĩ mũtwe mũno rĩu tũrahoya rĩ arathiĩ na mbere na gũtiga no nona nĩ egũ-strain mũno na tũkĩhoyaga. Atĩ agĩthiĩ kũgũra ndawa cia kũrĩo nĩ mũtwe chemist. Ndagĩtarĩ akĩmũria nĩkĩ kĩratũma akĩmwĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ndawa ingĩgũtheca ĩtũme thakame yaku ĩke atĩa ĩthere. Koguo agĩthecwo ndawa thikũ cigana ithatũ ĩgĩthera. Rĩu mokaga gũcokia ngatho tondũ we nĩ ahone nĩ ahonete. Ngĩmũria gwathire atĩa ĩtigwo njĩrĩra nĩ ndawa thecwo na niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ na niĩ ĩno nĩ ndawa ingĩka atĩa ingĩthecwo ingĩhũthĩra. Ngĩambia gũthiĩ gwetha thibitarĩ makanjĩra matimĩũĩ. Nĩ ndahetwo indo nyingĩ mũno mũno cia kũgeria nĩgetha hote gũtiga rĩu ĩrĩa tramadol no ngakora gũtirĩ ndawa ĩreka atĩa ĩramĩkinyĩra. Ndĩrarĩo nĩ mũtwe biũ na mũgongo. Koguo wabocagwo warĩo nĩ mũtwe na mũgongo ũgathecwo oyo rĩ oyo ĩkahorera ĩkahorera. No no mũthĩ ũyũ tiga tene no no mũthĩ ũyũ ndikũrwara na Ngai andeithi na ndikarwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai erire Isiraeli mũtigũcoka kũrora mĩrimũ yanyu ĩrĩa ĩroragwo nĩ andũ a Misiri. Ngai ndagetĩkĩre ndware rĩngĩ na athiĩ na mbere na kũhe ũgima wa mwĩrĩ ũguo ahonirie. Ingĩtuĩka nĩ ndarwara rĩ gũtirĩ pain killer ĩngĩ ingĩhũthĩra no hũthĩrire ĩyo tondũ mwĩrĩ nĩ wamenyerire kĩ a strong pain killer tramadol. Rĩu rĩ rĩrĩa ndathire gwetha ũteithio ngĩaga rĩ wa kũhota kwehererio tramadol-inĩ rĩ ngona ndawa iria marahe nĩ antidepressant na ndanyua itiranina addiction nĩ toro irahe no no ndĩragio nĩ withdrawal. Withdrawal nĩ njũru mũno gũkĩra mũrimũ wagĩte ndawa ĩyo mwĩrĩ ũmenyerete. Niĩ rĩ rĩrĩa ndagire biũ rĩ ndatuire matua ma gwĩtwara rehab. Ngĩthiĩ rehab ngĩrerwo rehab nĩ mũndũ ũngĩ haha haha thome ĩtagwo anga Siriwani anga ndũ Siriwan something. Ngĩthiĩ kũu ngĩmwĩra we wanjĩrĩra rĩ ndwara okuo. Akĩndwara. Rĩrĩa ndathire rĩ ngĩkora ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Catherine. Ngĩthiĩ ngĩmũhe thĩna wakwa hĩndĩ ĩyo hĩnjĩte ngaira ti nĩ stress ũrĩa nguma ndawa-inĩ ĩno. Ngai ndũkanakenerere thĩna wa mũndũ makana ũmũthekerere. Niĩ ke ngwĩre rĩrĩa ndagĩtarĩ ũcio ndathire akĩndarĩria na akĩnjĩra o rĩ matirĩ na ndawa ĩngĩndeithia no mateithie andũ rĩu a njohi bangi kĩkĩ kũu no mateithĩkĩre no mũndũ tani wa tramadol rĩ tondũ nĩ mũthemba wa opioid. Nĩ opioid nĩ ĩrĩkũ? Heroin, cocaine, mĩthemba ya ndawa icio nĩ ũndũ ũmwe na tramadol, morphine, pethidine, those strong pain killers. Akĩnjĩra ndawa ĩyo rĩ no ndĩmĩonire kũndũ kũigana Chiromo nĩkuo ingĩmĩona na kũu nĩ mbeca and it is very expensive. Kũndũ gwa kerĩ ingĩmĩona rĩ nĩ Mathare Hospital, Mathari Hospital. Rĩu nĩwona andũ nĩ maiguaga rĩtwa Mathare rĩ icongi mũno na mũndũ akaigua guoya wa gũthiĩ kũu kũu. Gũthiĩ kũu. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ngũigua thĩna wa gũthiĩ kũmĩnyua Mathare, thiĩ Chiromo. No Chiromo nĩ kwenderio and it is very expensive methadone. Gwa kerĩ nĩ Mathare and it is free. We korwo nĩwe ũngĩkĩra ithabu rĩrĩkũ? Ũgũthiĩ Mathare. Free ĩtiguo kũrĩa ndĩraheo ndawa ĩno free. Akĩnyandĩkĩra marũa kũingĩra kũu ũtuĩke nĩ waingĩrio system-inĩ ya ndawa ĩyo rĩ, uu, Ngai Ngai Ngai, nĩ guoko kwa Ngai na bĩba ya Ngai. Ũingĩre kwanja ũguo rĩu niĩ maranyona that ingĩtwarwo gĩcũkũra kĩngĩrehwo gĩkĩũru kĩrogotetwo na kũu bara ũguo gĩkĩmũrebi rĩ, huyo atachukuliwa mbio, lakini si wewe. We kuoywo nĩ ũgũthiriba. Twathiribire ingĩgetĩkĩra kuoywo na ndĩna marũa marĩa ndauma namo kũrĩa. Ma referral. Ĩĩ. No mũthenya ũmwe nĩ nderire Ngai ndagũthaitha ma, ndahoire mũno ũtukũ ngĩra Ngai ndagũthaitha rũciũ nĩ ngaroka Mathari. Ngai ndingĩeciririe no nginye haha, no nĩ ngaroka Mathari hospital. Nĩ ndonetio department ya ĩtwa Methadone Clinic, nĩ ĩtwa Mat Clinic, nĩ ndonetio that department. Ngĩra Ngai ndagũthaitha ma ũmũthĩ thiĩ njoywo. Na niĩ ndianogaga, ndathiaga ũmũthĩ ngathiĩ rũciũ, manjĩra goka rĩ na ngathiĩ, marega kũnjoya ngathiĩ, ndaugĩte ngũ I will fight until I win. Ngĩthiĩ mũthenya ũrĩa ndathire rĩ, mũthenya ũcio nĩ ndoirwo. Ngĩrwo no nginya thiĩ Ngara kũndũ gwĩtagwo Maisha sijui something, kana ndiarikana ĩtagwo atĩa rĩtwa rĩu rĩngĩ. Ngĩthiĩ kũu nĩkuo mũndũ aihũragĩrio, na acio nĩo rĩu makuoyaga magakũingĩria Mathare, tondũ no nginya ĩkorwo ĩ referral. No ndona ndĩna marũa maya, no nĩgetha manjĩtĩkĩre rĩ, no must mone nyumĩte kũ kũu. Ĩĩ, Maisha. Mana ndakwĩra ndakorire kamũndũ kahana hau ũguo o ũguo njama ka ndawa, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ũnyua ndawa ũkĩ ta ndeithia waingĩrire atĩa? Akĩnjũria nĩ your brother ũrenda kũrehe? Ngĩmwĩra ca. Nĩ your dad ca nĩ niĩ. Ngĩra we kwenda we unakuja huku mbona una ũguo, ngĩmera nĩ niĩ. Yambindire ndĩmonie moko, ngĩmera si mnaona vile nimedungwa, ni mimi nataka kuingia. Makĩnjũria wewe ukuje huku kunywa, manjĩrĩte atĩ nginya ndĩmonie mũndũ ũrĩa wani introduce ndawa-inĩ ĩyo no makũmũraga i kana ngũthiĩ gũbanga nao raini hau. Ngĩmera ĩ okay, nĩ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ makeneire Ngai, nĩ matũmĩte mone, nĩ memenaga mũno, but kuona niĩ nĩ ndathiĩ gũbanga raini nao kũnyua ndawa nao ĩ, tĩ makĩambia kuona nga nao no andũ ona. Kau nĩko kandeithirie, ngĩkarĩha 500 makĩndwara marĩ igana, makĩndwara kũu. Ũheagwo wiki igĩrĩ cia gũthoma, ũgathomithio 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 nĩ process ĩrĩkũ wathiĩ kwambĩrĩria, na nĩgetha wĩkwo counseling wambe wĩtĩkĩre kwanja gũthiĩ kwara raini na andũ acio. Ũrona andũ arĩa ndaraga raini nao kũu ũguo, andũ arĩa ndĩranyua ndawa nao rĩu rĩ, ngĩkĩoywo. Acio makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire rĩ, akĩnjĩra pastor, nĩ ndakena nĩ ndona wĩ determined, ndigũkũhe wiki igĩrĩ ĩrĩa tũheaga andũ ya gũthiĩ ũthiage mũthenya mũthenya counseling nginya mone nĩma wĩ determined gwĩka atĩa, kũnyua ndawa. Rĩu magĩkĩona niĩ ndikĩrĩ wa tikwenda ndendire, sasa waka understand, makĩnjĩra ngakũingĩria rũciũ, nawe wathiĩ kũrĩa ndũkauge woka ũmũthĩ. Akĩnjĩra nona rũciũ, ndathire mũthenya ũcio, akĩnjĩra ũhe ũmũthĩ, rũciũ ũgakorwo ũkinyĩte haha by 6. Ndakora 11 ndarĩ hau. Nilikuwa hapo by 5 in the morning, ngĩmweterera akĩhingũra 6. By thaa igĩrĩ nĩ ndatwarĩtwo kũrĩa, ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kĩrĩa, ngĩikĩrio system-inĩ na ngĩambĩrĩria ya gwĩka atĩa. Rĩu harĩa ndahereirwo ndawa ĩyo rĩ, oh my God, ngĩigua ndigathecwo cindano rĩngĩ rĩ, tondũ rĩu ĩyo ti cindano, nĩ gatawa ga gwĩka atĩa, nĩ ndawa ya maĩ, nĩ syrup, nĩ ka liquid, oh kumbe ona nĩ yũĩ, ĩĩ nĩ ka liquid methadone. Ngĩmeria liquid ĩrĩa, rĩu ngĩtiga gũthecagwo cindano. Ndathecetwo cindano mĩkiha ĩgathira, ĩgathira biũ. Nĩ ndathi ta he mũthenya ndathire, ndambĩrĩirie gũthecwo cindano thaa inya, mũkiha wonekanire 6 hwainĩ. Handũ ha ndĩhe ndagĩtarĩ Collapsĩte. 400, mũthenya ũcio ndamũheire 2000 tondũ ndathondekire mũndũ ũngĩ. Yambindire ngombe ndĩmwĩ fuliza ngĩmwĩkĩrĩra ngiri cigana, 2000, tondũ ndathondekire mũndũ ũngĩ the whole day. Mĩkiha yagĩte na no macinda ĩyo ĩingĩrĩre mũkiha-inĩ, hĩndĩ ĩyo thecetwo moko na magũrũ ĩga collapse, ndirĩ mũkiha ũngĩ tondũ ndathecagwo maita merĩ kana matatũ per day. Ndawa njũru mũno. Ti njega anyway na ndingĩenda kũigua nginya mwana wakwa rĩ nĩ arathecwo painkiller ĩyo ona even a single day. Rĩu my sister agĩũka rĩ ndagĩkora mũndũ ũgereire process ĩyo yothe. So rĩrĩa okire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ni ũrĩa tramadol ngĩmũria ũthecetwo ihinda rĩigana atĩa akĩnjĩra mĩaka 2. Ngai ngĩmaka ngĩmũria Cirũ witũ ma tramadol ndamenya harĩa tramadol ya nduta ya ũrĩa tramadol ya njĩka ngĩmwĩra ndũkahũthĩra ndawa ĩyo rĩngĩ ngĩmuoya rĩu ndegũkĩingĩra raithi nĩ tondũ wakwa ngĩmuoya ngĩmũtwara o kũrĩa Ngara kũrĩa ndathire ndathiĩ Ngara rĩ athire oetwo tondũ rĩu kũrĩa nĩ ndakĩmenyekanire agĩthiĩ oetwo akĩingĩrio mat akĩnyua ndawa ĩrĩa anyuire ngwĩciria anyuire ihinda rĩa mwaka mũgima ye yeah, take 1 year akĩmĩtiga agĩtiga ndawa ĩrĩa methadone no nĩgetha atige ndanatiga nĩ kwenda o Paũlũ ũyũ witũ rĩ oi Ngai o Paũlũ ũyũ witũ rĩ my sister nĩ matigana nĩ mahĩtania na mũrũme rĩu harĩa my sister amenyire tondũ anjĩra ndangĩciria no ndĩmwamũkĩre nĩkĩo atũraga ahũragwo akirĩrĩirie rĩ ona no ndĩmwamũkĩre ngĩmwĩra ndakanoragwo angĩkahũrwo rĩ nĩ ndĩmwamũkagĩra ta mwarĩ wa nyina na ndingĩreka akue kĩ ndĩho rĩu my sister ahũrwo rĩ nĩ oragĩra gwakwa ahũrwo nĩ orire ora rĩ agĩũka gũkũ gwakwa rĩu tondũ mũrũme mũthuri wake nĩ anumaga mũno mena my brother ũyũ Paulo ngĩreka Cirũ aikare gũkũ niĩ ngĩkomborera Cirũ nyũmba ndamũkomborera rĩ no hĩndĩ ĩyo nĩgetha ngomborere Cirũ nyũmba sorry rĩ nĩ eka atĩ nĩ ora oka gũikara gũkũ gwakwa na mwana wake rĩ ndaingĩria cukuru haha gũkũ ndamũingĩria rĩ macokanwo na mũrũme arĩa gũkũ gwakwa my sister ahĩngĩcwo erwo anjĩra ndĩmũkomborere nyũmba nĩgetha mũrũme athiage kũ athiage gwake niĩ rĩ my sister anjĩra nĩ arenda gũthiĩ nĩgetha arute kawĩra nĩgetha eke kĩ ngĩmwĩra nĩ tondũ ndĩrarumwo mũno nĩ Kamau rĩ na ngarumwo mũno nĩ Paũlũ nĩ tondũ waku rĩ niĩ ona nĩguo ndakena kĩa gũkomborera ngĩkomborera my sister nyũmba na nikampea kila kitu akaenda ngĩmũne ciana ndamũnengera ciana ciake rĩ rĩu nĩ waciruta thukuru gũkũ ĩĩ ngĩmũnengera kahĩĩ ngĩmwĩra kairĩtu gatigwo nĩgetha gathiĩ na mbere na gũthoma tondũ cukuru rĩ akĩrĩ ndĩhe tamu ng'ima niĩ mũthenya ũmwe ngĩũka hwainĩ it was on a Monday ngĩũka hwainĩ rĩ twana tũu twanjigua rĩ tũngĩanjiguire rĩu twandeng'agĩrĩra mũrango-inĩ tũnjĩtaga mamu tũgateng'erera tũnjuhĩrĩire moi ngĩũka nĩndĩmokagĩra na kĩndũ ona tũtiũĩ kũnjĩta tata tũĩ kũnjĩta mamu ngĩra mamu ũguo ngĩona mũthenya ũcio rĩ kairĩtu gatinateng'era kũnjuhĩrĩra no kahĩĩ gakwa kandeng'erera ngĩũria atĩrĩrĩ kwani nyoka ako wapi mũirĩtu wa wĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ he mama ake alimchukua ngĩgũrũka ngĩũria akua mwana amũruta cukuru ngĩhũrĩra my sister thimũ ndanjoeire ndĩmũria atĩrĩ mũrutire mwana cukuru na akorwo athoma wiki igĩrĩ peke yake na tũrakĩrĩhĩte tamu ng'ima ndioirwo thimũ nĩwona thikũ cigana thutha wa thikũ icio ithatũ kumbe nĩ gũcorwo ũhoro ũcoretwo nĩguo my sister ndamũkomborera nyũmba ona gũkũ Matangi gũkuhĩ na kanitha nĩwona Paũlũ witũ ndakomborera my sister nyũmba rĩ nĩ athire my sister athire ona Sunday Sunday ĩyo rĩ my brother nĩ okire nĩ ahũrĩire my sister na akĩmenya kũrĩa araikara akĩmenya kũrĩa araikara no nona ndaramenya my sister na mũrũme me kĩmwe nake my sister ndaramenya atĩrĩ nĩ kũhenererio arahenererio here moko-inĩ ma nĩgetha ahote gũtunywo ciana na nĩ my brother ũcorete mena mũrũme wa ũrĩa my brother rĩ we asa nĩ maninire wiki sorry walimaliza wiki moja mwana atarĩ athi cukuru nona Sunday no rĩ my sister thama rĩ my brother nĩoka kũu na nderwo mauma hamwe nĩ ndakĩrwo matinda hamwe na kĩna nĩ mathiĩ niĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mathumbũrĩte piũ na nganĩrĩra nginya kanitha harĩa mbere gũtikanagia mũndũ witũ kaingĩra kĩ kĩgongona ti gĩakwa kĩgongona nĩ kĩa Ngai matige gũtua kĩgongona nĩ gĩa sister yao mamenye kanitha nĩ wa Ngai na ũrĩa ingĩingata mũcirika ũrĩa ũngĩ no ndĩmaingate nĩngiuga matikanoke tondũ moka rĩ no kũndeherera mbara yani no matirĩ mareka njikare na thayũ niĩ ndauga matigoka koguo noka kwa my sister rĩ gwakwa ndangĩũka no rĩu kĩrĩa gĩatũma ndĩmũingate rĩ he kaũndũ rĩu ndamenyire ngiuga atĩrĩ ũrĩa kaũndũ itangĩgweta o ũrĩa ingĩmenya mũndũ ũngĩ Nĩguo ahana rĩ tondũ nĩ ndaingatanĩte kwĩnao ndaingatĩte kwĩ anake ndaingatĩte gakundi ngĩmenya ũrĩa ndaingata aya rĩ onawe ndigũgũspare tondũ because you are my brother onao ngĩmaingata nake ngĩmũingata ngiuga kũu ndakanakinye kanitha ndakanaingĩre kĩgongona-inĩ kĩu nĩ ũmenye atĩ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ nĩ wacokire agĩũka no ti kanitha nĩ wacokire agĩũka nyũmba na ngĩmwamũkĩra rĩu rĩ my brother nĩ acora na ithe wa ciana cia my sister na amwĩra atĩ ciana nĩ irateceka na we na mbia hatirĩ bata wa ciana iteceke makĩorganize my brother nĩwe wathire gwa cibũ na gĩthiĩ akiuga atĩ athire akĩhenania nĩ ndaingata ciana no nĩigua Ngai mani maruo rũrĩa mwana itũ anyonetie atĩ agĩthiĩ akĩra cibũ nĩ ndaingata ciana atĩ na kwanza ndamaingata ũtukũ andĩkithia ĩ nĩwe cibũ amenyire ũcio nĩ my brother akĩrũgama na gĩtĩ akĩnjũria is your brother akĩnjũria Chege is your brother nĩ maũndũ marĩa anjĩrire haha hĩndĩ ĩyo twĩna my sister my sister amwĩra nĩ maheni gũtirĩ kĩndũ ta kĩu niĩ ndĩingatirwo njikaraga na haha nĩkũ ndakomborire nyũmba cibũ ndetĩkirie na agĩtwĩra atĩrĩrĩ your brother nĩwe waneana ciana na nĩwe wainamirie karamu tũkĩandĩka marũa ciana igĩthiĩ koguo niĩ ndĩ cibũ nĩ ndaneanire ciana icio agĩtwandĩkĩra marũa mangĩ ma kũribũku marĩkũ marĩa ma mbere tũgĩthiĩ tũgĩtũmwo Juja rũgano rũkĩritũha mũno tondũ hau nĩho watũmire nginya rĩu gwethera my sister wakiri wakiri ndĩrarĩhĩte mbia nyingĩ mũno anyway no Ngai kanyamũ karĩa ndona rĩu ndĩramũikagĩria kĩrĩa ndona 10,000 ngamũikĩria ndona 20 ngamũikĩria ũguo nĩ ndakĩmũrĩha na mathara hau ĩ no Ngai no mwega tondũ nĩ atũmire njĩke atĩa nginya ndahotire gũkinyia ndakinyire 70,000 acio my brother na family itũ gũtirĩ mũndũ wongereire ona ciringi 10 ũguo ciringi 10 makĩrega niĩ ngĩra my sister ndigũgũtigani tondũ my dad rĩ nĩ atigĩte anjĩra na agĩtwĩra twĩna ithe wa ciana kiuga ndikanatiganĩrie rĩu my sister ũcio wĩtagwo Shiro na my brother ũngĩ wĩtagwo Mũrĩu akĩnjĩra ndĩmũroragĩre including mami agĩtwĩra tondũ nĩ ngũthiĩ rĩ ũndoragĩre ng'ania na ng'ania na ũkage kũrora mamu wanyu ndakanahũte na tondũ njũĩ nĩ mekuona mũkwa ũyũ rĩ nĩkĩo mami itarĩ ndareka ũhũte na ndiendaga kũmenya kana ena cio kana ndarĩ njikaraga rĩrĩa ndona kĩndũ ngathiĩ ngeka shopping onakorwo ngwĩka shopping ya 20,000 ngathiĩ ngamũtwarĩra niĩ akorwo nĩ maguta ndĩmũgũragĩra na mũtũngi akorwo kĩendige gũtara kĩendige gũtarĩria anyway tondũ Ngai nĩonaga na Ngai no ekũndathima tondũ no arekondaga rĩu rĩ my sister hau nĩho akĩingĩrĩire ndawa-inĩ na akĩrĩkia koguo aumire kũrĩa ndawa ĩrĩa ndamũtwarire nĩgetha aheo rĩ atige gũthecwo tramadol rĩ na ngĩkena mũno my sister nĩ arikava rĩ amĩtigire tondũ makuga ciana maugire mamũtunya nĩ ũndũ wa ndawa ĩyo nĩ ĩtũmaga mũndũ acũnge by the way tondũ ona rĩrĩa ambĩrĩirie ndawa ĩyo rĩ nĩ ndaririe na mũthuriwe na ngĩmwĩra my sister ndakarugage e nyũmba e wika ndagĩtĩkagĩre my sister aruge nyũmba e wika nginya rĩrĩa arĩũka ngwĩciria mũthuri wake ona nĩwe warugaga so mũndũ nĩ acũngaga rĩu my brother rĩ no athiĩ na ũhoro ũcio kuga atĩ my sister nga nĩ anyuaga ndawa ngakĩani maũndũ moru rĩu no nĩ ndathire tũgĩtarĩria cibũ akĩ understand rĩu rĩ my sister atiga ndawa ti tondũ nĩ arikavĩte kũruta tramadol ĩrĩa yothe mwĩrĩ ũguo yaingĩrĩte system-inĩ rĩ ti mũthako ti mũthako koguo atiga mwaka ũmwe nigetha acokerio ciana tondu ambi gukinyira ciana erirwo atiriri agacokerio ciana ciake muthenya uria ageka atia agatiga akarikia ndawa iria koguo amirikia na ihenya nigetha eke atia oe ciana haria arĩkĩirie rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nginya nĩ macokanirwo na mũrũme no mena nyũmba bado cigana igĩrĩ no mũrũme nĩ ararĩha nyũmba ĩrĩa my sister akomborete na no mararũa me kũu tondũ nginya nguo ciake nĩ amũtarũrangĩire agatina iria ciothe ndagũrĩire my sister niĩ nĩ ndatũra ndĩmũgũragĩra ona kwa mũthuri wake nĩ niĩ ndatũra ndĩmũhumbaga na ciana icio the same cietarũrangirwo ngwĩciria ikoragwo nyũmba ciĩtũcera ona imwe ngwĩciria igũkũ ciĩtũcera ũrĩa cietarũrangirwo na kahiũ nĩ acitarũrangĩte atĩ akamwĩra ndĩramũgũrĩra nguo thaka nĩgetha onwo nĩ arũme anyway rĩu rĩ My sister nĩ ona nĩ atiga ndawa nĩgetha oe ciana arĩkia rĩ merana na mũrũme atĩrĩrĩ tondũ nĩ mweri wa ĩnana na arĩkirie mweri 10 mweri wa ĩnana mũrũme akĩmwĩra areke tamu ĩyo rĩ ciana tondũ ciana nĩ ciahingĩte rĩ areke moe ciana rĩu hau amwĩre mweri wa kanana ũthire magĩthiĩ makĩingĩra cukuru third term rĩ akorwo na ciana makorwo macokanwo marere ciana me hamwe. Unfortunately marĩkanire on Friday mũthuri wake aikarire Friday maikarire Friday yo Saturday na Sunday na Monday akipass on Tuesday. No na atacokeirio cia ciana. Niĩ ndarehirwo my sister gwakwa nduka-inĩ. Nĩ ndĩ nduka ndarehirwo my sister gwakwa nduka-inĩ ndirikana twarĩ na rĩa Kimu ngĩbanga indo nduka. Ndarehirwo my sister gwakwa nduka-inĩ e mũruruma niĩ ona ndeciragia onake nĩ akuire. Ndambire kũhoya tondũ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjũria atĩrĩrĩ we ni pastor sister Shiro sasa Shiro ameanguka. Kwa nini? Amepewa ripoti mbaya ya bwanake. Nini? Ameambiwa bwanake amekufa. Ni tondũ ndiũĩ kũrĩa aikaraga rĩ ndamerire mamũndehere kanitha-inĩ. Makĩmũndehera ngĩmuoya rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa gwatuĩka mũthuri wake gũthiĩte thibitarĩ kĩkĩ tondũ ndietĩkagia niĩ ndonaga ta atarĩ guo. Rĩu niĩ mũrigo wa my sister ndaũkuire kuma ha? Waũkuire kuma hau rĩu? Ndaũkuire kuma hau. My sister nĩ ambia kũgũaga agathiĩ agakoma thibitarĩ ngageria kũmahũrĩra thimũ othe my sister thibitarĩ manyitĩrĩre gũtirĩ ũgũka na gũtirĩ kũndeithia ona 10. Nĩ ndĩrĩte nĩ my sister niĩ macio mwana witũ ma angĩngarũrũka ma Ngai angĩromuona nĩ ngereire ruo rũnene tondũ nĩ mandiganĩirie. Kũgwa ambia kũgwa nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrume. Gĩkuũ kĩa mũrume. Gĩkuũ kĩa mũrume. Ĩĩ. Na mũtwe ũrĩa ningĩ wacoka. Ningĩ mũtwe ũrĩa wacoka. My sister nĩ ndĩmũthondekithĩtie kuga tu. Probably ona kũgwa kũu no gũke result kuma haro ĩrĩa akĩhũragwo. Ĩĩ ni haro ĩrĩa ahũragwo ya mũtwe na nĩwona ECG ĩrĩa ndiũĩ kana ĩtagwo ECG kana ĩtagwo ndũ erĩtwo ahũrwo ndarĩ ahũrwo. Na ndamathaitha tondũ nĩmekũigua mũkwa ũyũ mahũrithie Shiro mbica ĩyo na matikamũrekererie ndamũthaitha tondũ nĩ mwekire ũrĩa wothe mwekire Shiro ume moko-inĩ makwa. Niĩ ndianogete nĩ mwana ũcio witũ kũmũthondekithia ndamũthaitha ndamũthaitha tu mũtikarekererie Wanjirũ witũ mũthondekithiei. Mũraugire nĩ niĩ njũĩ kĩrĩa kĩramũrĩa nĩguo mami ndĩraiguire wauga no ndamũthaitha njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnyarira mũndũ ũrĩa ũngĩ kana arĩe mũndũ. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũngĩhota kũraga ngoro na mwĩrĩ na cituĩra cira cikie jehanamu no ũnyarire mũndũ atũre na ruo rwa ngoro kana ũroge mũndũ atũre na ruo rwa mwĩrĩ kũringana na arĩa metĩkĩtie kũrogwo no ndũngĩhota kũraga mũndũ. By the way gũtirĩ mũndũ ũngĩũraga mũndũ na nĩguo maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu gũtirĩ mũndũ na ũngĩhota kũraga mũndũ Ngai we mwene atamũragĩte na gĩkuũ njĩra ĩrĩa Ngai athĩrĩirie gĩkuũ gĩkagera gĩgũkora rĩ nĩyo gĩkagera. Koguo njĩra ĩrĩa yothe mũndũ akuaga nayo nĩyo Ngai akoragwo ekĩte atĩa athĩrĩirie gĩkuũ gĩaku na gũtirĩ mũndũ ona ũ ũngĩhota kũraga mũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũragaga mũndũ mũndũ ũcio ũrendaga akue rĩ Ngai akamuoya nĩgetha ahote harĩa gũkũrutia we. We nĩ we na bata nawe akareka ũrage mũndũ nĩgetha ahote we gũgũkinyĩra arũe nawe kana akũnine we woraga ũrĩa no nĩwe wamũraga nĩ Ngai we mwene weheria ũguo arendaga gwĩkĩke rĩ eheria mĩhũmũ nĩgetha ahote gũkinyĩra we. Ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa first no ĩtagwo atĩa First Chronicles 21 ehe not First Chronicles First Samuel 21 atĩ nake Caitani agĩciria gũkĩrĩra Isiraeli akĩarahũra akĩrugũra meciria ma Daudi agĩciria tara Isiraeli. So Isiraeli nĩo maninagwo no nĩ Daudi wekĩrirwo meciria amatare nĩgetha mũraika wa gĩkuũ aharũrũkio. Koguo Ngai no atũme Ngai no akũneane gwĩ Caitani akwarahũrĩre meciria nĩgetha ũnyarire mũndũ wake. ahote gũgũkinyĩra we. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. So maraugire nĩ niĩ ndĩrarĩa my sister kanjui kĩrĩa kĩramũrĩa, no ndamathaitha ona makĩnjigagĩrĩra igenyo icio ciothe na makiuga ũrĩa marauga, mũtikarekererie Cirũ witũ, twana tũu twa Cirũ witũ nĩ tũnini mũno, and those kids are so innocent. Mũtikende mbia, mũrekererie mwana witũ. Ũguo noguo ngũmathaitha. Mwana my sister rĩ, twaneo ciana December rĩ, nĩ aracokire, niĩ ngĩmũcokia na kũu kwa father-in-law. Father-in-law nĩ amwendete na akenda ciana icio mũno. Ngĩmũcokia na kũu na ciana ikĩingĩrio cukuru, tondũ nĩ ndingĩkĩhotanĩria, ndingĩhota kũmaingĩria cukuru na ciana ciakwa. Na mũirĩtu wakwa nĩ araingĩra college, nĩ arathiĩ nursing, nĩ areka nursing. Na ndĩna kahĩ kangĩ ge cukuru, ngĩona ndikũhotanĩria maũndũ mau mothe, ngĩmaneana kwĩ gukawe Kĩmende. So magĩthiĩ rĩu kwĩ gukawe na step mother wa baba wao, nĩ mamendete mũno, nĩ ega mũno. Rĩu rĩ, me kũu rĩ, anga cira wacokio rĩ, gũgĩtuĩka my sister nĩ egũtunywo ciana. Hĩndĩ ĩno ndĩna mĩhako mĩingĩ biũ ya ũhiki. My sister atuĩka nĩ egũtunywo ciana rĩ, niĩ nĩ ahũrĩire thimũ on Monday, ndeka ũhiki Sunday rĩ, akĩhũrĩra thimũ on Monday, akĩnjĩra cira nĩ watuirwo Friday na gũgĩtuĩka neane ciana. Ngĩmũria atĩ kĩ, ngĩnjĩra ndĩraugĩte ndigũkwĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mwĩ namo, no tondũ nĩrarĩkirie ũhiki no rĩu gwatuo Friday, so ndananjĩra Friday na ndananjĩra Saturday na ndananjĩra mũthenya wa ũhiki. Akĩnjĩra gwatuĩka ngatwara ciana, ndigirika erĩtwo agacitwara mũthenya ũrĩkũ, acokie kũrĩa gwa cũwe. Ngĩmwarĩria ngĩmwĩra my sister ndagũthaitha, thaa ici maũndũ marĩa ndĩ namo rĩ, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwamba gwĩka, ũnjeterere. No ũnjetereire ĩ, woe ciana icio ũcoke nacio kũu, rĩu acitware gwa cũwe ũcio. So rĩu kũu cikwĩrĩtwo ithiĩ atarenda ithi, ũthiĩ nacio kũu na ũikare nacio. No rĩu thĩna rĩ, nitakuwekea recording iko hapa. Kairĩtu rĩ, nĩ gakoretwo kaumbũra, nĩ karĩpĩtwo, gaka ka my sister, nĩ karĩpĩirwo kũ kũrĩa mũciĩ ũrĩa. Na atĩ ũrĩa wakarĩpĩte rĩ, my sister nĩ oĩ nĩ mũrwaru. Na ndikiũĩ kana maũndũ mau no makorwo nĩmo marakĩgia my sister. No rĩu amenye atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndatwarire mwana ũcio nginya thibitarĩ na agĩthimwo, na tũkĩhakikisha mwana ũcio ti mũndũ ndarwarire HIV ĩĩ. Kana nĩ kaumbũrire na gĩũka gakĩnyumbũrĩra na ngĩrekondi, gakĩaria biũ, gakiuga nĩ gwathire ona na cũcũ akĩndiga, agĩthiĩ na akĩnjĩra ngaikare kwa ng'ania. Mwanake fulani agĩũka akĩnjoya akĩndwara bedroom mena kairĩtu kangĩ etaga, ndirikana kana agĩtaga mbũmbũ kana agĩtaga atĩa, na agĩtũruta nguo, agĩcoka agĩtuoha ũthiũ na macuka, akatufanyia, akatutoa nguo, akatuweka vidole, alafu akatufanyia tabia mbaya. Unaona? Rĩu garatarĩria wega biũ. Gĩkoria atĩrĩrĩ, na kwa nini haukuongea? Ngĩnjĩra niliambia cũcũ, lakini hakuna kitu alisema. Rĩu rĩ, nĩwona my sister ena guoya kana gaka gatigacoke kũrĩa gakarĩpwo rĩngĩ. Na mahinda nĩ mathire, mũtiĩthitanga ũhoro ũyũ. Tondũ rĩu rĩ, nĩwona kana goka kumbũra thutha-inĩ, tũtiũĩ ũndũ ũyũ wekĩkire rĩ. Koguo harĩ ona guoya gũcokia mwana ũyũ kũ kũrĩa. Niĩ ndera my sister atĩrĩrĩ, athiĩ agaikare na ciana ici kũu, nĩgetha agĩkorwo akĩmenya ciana ciake irĩ irĩ safe, tondũ anjĩraga ũcio nĩguo guoya wake. Akĩmenya ciana ciake irĩ safe. Niĩ na tũgĩtiganĩra na my sister ũcio ũguo. Ndiũĩ kana onire ndinamũ support. Niĩ ndĩrĩ o kũrĩa ndarĩ honeymoon rĩ, ndahũrĩirwo thimũ. Ĩno wahũrĩire thimũ, ndiũĩ kana nĩ mami. Nĩ mami wahũrĩire thimũ akĩnjĩra gũratuĩka my sister nĩ arorire. Ngĩmũria atĩ kĩ, akĩnjĩra ndaroneka. Ngĩmũria atĩ kũu atĩ kwa nyina gwĩtagwo werũ mũru. Ngĩmũria nĩ ethetwo werũ mũru na nĩkuo tũrarĩkanĩire athiĩ. Akĩnjĩra gũratuĩka ndaroneka. Ngĩmũria na nĩ mũrĩtie. Niĩ ona guoya wakwa warĩ ndecirĩtie rĩngĩ ta agĩkidnapĩtwo ĩ. Na kũrĩa ndarĩ rĩ, already nĩ twarĩhĩte gũikara wiki ng'ima, ti kũndũ ingĩaumire na ndwĩcokerio mbia. Ngĩmwĩra niĩ kũrĩa ndĩ ndĩ kũraihu mũno na ndingĩhota gũka ihinda-inĩ rĩrĩ, so niĩ menyai ũrĩa rĩu nĩ mami wahũrĩra, menyai ũrĩa mũgwĩka ĩ, wamũira njoke. Na rĩu rĩ, ngĩmũria thimũ ya my sister nĩ ĩratura. Niĩ mwene ngĩ advise mami, ngĩmwĩra akaroka kũu kwa mũthuri ũcio rũcinĩ tene mũno the following day nĩ Kĩmende, mathiĩ mamenye ũrĩa megwĩka. So mathiĩ rĩ, nĩ mathire igoti-inĩ Rĩmuru, anga mathiĩ ndiũĩ ũrĩa merirwo kũrĩa cira watuĩrĩirwo. Na magĩthiĩ borithi rĩu makĩriboti nĩ orĩte na magĩturakĩrwo thimũ atĩ thimũ yaturakwo rĩ ĩkoneka yatereirwo mũthigari anjĩrire oneka yatereirwo town center atĩ kĩndũ thaa 4:36 cia ũtukũ. Rĩu rĩ na hĩndĩ ĩno my sister rĩ kĩndũ ta kwarĩ like 3 days before nĩ ahũrĩra thimũ anjĩra ciana ciake itirĩ na jaketi na itirĩ na anga na iratũ ndĩmũgũrĩre iratũ cia ciana na jaketi cia gũthiĩ cukuru. Ngĩmũria nĩ wĩrĩte baba mũthee rĩu wa kũu na mamu nĩ merĩte ũguo akĩnjĩra ĩ no marauga matirĩ na mbeca ĩ tondũ nĩ mararĩhire kĩ school fees rĩu ndio nĩo marĩha school fees. Ngĩmũria rĩu rĩ cingĩũka ta mbia cigana akĩnjĩra 3,000. No na mũthenya ũcio it was on a Monday. Ĩkwarĩ Monday kana kwarĩ mweri cigana ndingĩririkana kwarĩ rĩ harĩa ndoneire mbia ndiũĩ kana nĩ mũthenya ũcio orire kana nĩ previous day mũthenya ũcio orire ngĩkorwo nĩ ndĩmũtũmĩire mbia irĩkũ mbia iria 3,000 rũcinĩ either rũcinĩ hwaĩ ta hwaĩ wa ira kana rũcinĩ rũu na nĩ niĩ ona mweri mami ũguo wothe arauga ngamwĩra niĩ nĩ ndĩratũmĩire Wanjirũ ciringi 3,000 ndiũĩ kana nĩ arakoretwo agũra ciana cia agũrĩra ciana jaketi kana gũrathire atĩa ndiũĩ. Rĩu no rĩu nona aracoka kũnduma atĩ mbia icio ndamũtũmagĩra cia kũra. Rĩu rĩ ngĩrwo nĩ orire niĩ rĩu tũgĩikara kũrĩa twarĩ nĩ ũmenya atangĩhũra thimũ tũtingĩmenya tũtingĩmũnyita aikara rĩ thutha ta wa ngwĩciria thutha wa wiki ta wiki ĩmwe ũguo rĩ ta wiki na kĩndũ akĩhũrĩra thimũ ahũrĩra thimũ na private number ngĩigua nĩ thauti yake ngĩmũria Wanjirũ witũ wĩkũ akĩnjĩra niĩ ndokire gũtuĩka cũkũra Naikuru na ciana ciakwa ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra niĩ rĩ ndingĩneana ciana ciakwa kaba ndĩũrage ngue nacio nginyĩre ithe nĩ ici ciana ndingĩneana. Ngĩmũria rĩu ciana nĩigua ndakuĩte atĩ onakĩ nĩ anjĩra ndakuĩte onakĩ ngĩmũria rĩu ciana icenjagia kĩ akĩnjĩra no nguo iria ciarĩ nacio cia cukuru ĩ we ona niĩ ndirĩ mũkomaga kũ o gũkũ nĩũĩ ndekire atĩa ndaumire gũkũ ngĩthiĩ nginya Naikuru ngĩhũrĩra mami ngĩmwĩra mami nĩ ndanyita Wanjirũ ekũ anjĩre Naikuru akĩnjũria tũgwĩka atĩa ngĩmwĩra mami nĩ tũgũteng'era kwĩ hĩndĩ ĩyo rĩ twarĩ na mũthuri ũyũ tũgĩteng'era Naikuru twathire Naikuru niĩ mwanake ũcio na mathainirũ gũthiĩ gwetha Wanjirũ tũgĩthiĩ twamũkorire Naikuru pipeline nĩkuo twamũkorire. Twathiĩ twaria rĩ my sister nĩ etigĩrire gũka ndathire ngĩrĩa lodging thikũ cigana ciana ciambe ikome lodging oi rĩu bahati njega rĩ mũndũ mũthuri ũcio tũrarĩ nake rĩ kwĩ mũndũ wao rĩu wĩna kũu kũu pipeline tũkĩmũ connect nake tũkĩmwĩra tondũ rĩu ĩ ũyũ ndarĩ namba ya thimũ ndarĩ thimũ ndarĩ namba ya thimũ nĩ thimũ ahoya ndahũra na private so tũtingĩmũnyita tũkĩmwĩra rĩu agĩke atĩa atũrorere ũcio thikũ icio ithatũ ndakore tondũ ona nĩ amenya kũrĩa nĩ twamenya harĩa arĩ tũkĩmwĩra ndakore aikare akĩmaroraga throughout ndakae kũra rĩngĩ ndoka rĩ ongĩciria ũrĩa ngwĩka ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ndĩrenda ume na kũu he handũ ngũgũtwara ndamũrutire twaumire gũkũ ningĩ tũgĩcoka Naikuru ngĩmuoya Naikuru ngĩmũtwara Naivasha kwa mother in law na niĩ ndekaga ũguo wothe nĩ tondũ wa twana tũu ndamũtwara Naivasha rĩ aikarire kũu anga thikũ igĩrĩ ngĩmwĩra oke mami ũcio nĩwe tũkwari nake na agĩtũma akĩnjĩra ndĩmwĩre oke nĩ ekũmũkomborera nyũmba oka rĩ nĩ ararire gũkũ ĩ nĩ ararire ĩ nĩ ararire gũkũ na nĩ ndaiguaga guoya mami enda aikare gũkũ gwakwa ngĩmwĩra niĩ ndegũikara gwakwa tondũ nĩ watho wa igoti akiunĩte niĩ angĩkorwo gũkũ gwakwa rĩ ona niĩ ngũkorwo thĩna-i ngũkorwo thĩna ngĩmũkomborera nyũmba niĩ kuma hau ngĩkwĩra nyũmba ya my sister ĩkũ akomborerwo nyũmba no nĩ mami mami ũcio nĩwe amũkomborera nyũmba na auga ciana cinũkio my sister arega kũinũkia ciana my sister oya ciana ciake Although rĩ he mũndũ ũnjĩrire atĩ he mũndũ ũhũrĩire thimũ we atĩ nĩ okay atĩ my sister nĩ ararwarire mũno no hau ndĩ nama hwaĩ-inĩ arahũrĩire na ndĩrahũrĩrwo nĩ ciana no ndiroya ikaraga kũniĩ ndĩrahũrĩrwo nĩ ciana ciranjĩra nyina nĩ arwarire mũno niĩ rĩrĩa arahũrĩire aranjĩra nĩ arwarire mũno ndĩmũtware thibitarĩ rĩ niĩ ndĩramenya harĩa maranjethera niĩ ndĩramwĩra niĩ Macirũ witũ niĩ nĩ ngwendete no ndagũthaitha hũrĩra mami thimũ ndirĩ ndakũrekereri no ĩta mami nĩona irumi iria ciothe ndĩrarumwo na niĩ nĩ ndũgamĩte nawe kũigana arahũrĩra mami atĩ ahũrĩra mami rĩ mami aramwĩrire atĩ nĩ aracokire arahũrĩra aranjĩra rĩu niĩ mami ndanandeithia ĩ anjĩra atĩ nyonie nyoka bikũ kairĩtu maka mĩaka anga ĩtandatũ ti akonie kũruga karuge marĩe nĩ akagĩrwo ũmũthĩ ndĩkĩikara ciana irahũrĩra thimũ ndiroya nĩ thimũ marahoya ndiroya ndoya rĩu ndĩrakora ona ya my sister onake ndiramenya nĩwe ngĩoya ndamwĩra ahũrĩre mami thimũ ĩrahũrwo ningĩ ndĩrona thimũ ĩno nĩ yahũrwo rĩngĩ ndiroya ndoya rĩ ciana iranjĩra kairĩtu ndĩrigwo nĩkĩo karanjĩra karanjĩra aunty aranjĩtire mam mama amegonjeka sana mam ni mgonjwa sana ndiramwĩra nyoka fi pigia shosho mwambie kuonyesha simu ya shosho upigie shosho ndio ambie anko akuje ona mahũra gũtirĩ atĩ mũndũ ũrathire gũtirĩ ũrathire ona ndĩrĩ na stress piũ ndĩrĩ na stress no nĩndĩrahoire mwana ũcio witũ mũno by the way niĩ nĩndĩmendete nĩndĩmendete mũno rĩu he mũthuri ũhũrĩire thimũ ũmũthĩ wa kanitha anjĩra atĩ my sister arĩ na namba ciake nĩ aramũhũrĩire e mũrwaru mũno na arathiĩ aramuoya aramũtwara thibitarĩ kũndũ gwĩtagwo Matangi aramwĩrĩra gwake na arathiĩ aramuoya aramũtwara Matangi na arathondekwo arathecwo ndawa arathecwo cindano na aramũinũkia atĩ na nĩ acokire okagĩrwo ti kĩndũ thaa 11 cia rũcinĩ rĩu nĩ okire ũguo na ciana ciake na mathiĩ so my sister ndararĩ moko-inĩ makwa na ciana ciake itirarĩ moko-inĩ makwa ya rĩu nĩ harĩa rĩrĩ nĩ maramenya nĩ mahĩtiri na okay ndũngĩendia mwana wanyu so na rĩrĩa ndamenyire kũrĩa arĩ Naikuru rĩ nĩ gũteng'era ndateng'erire kũmũrescue nĩ ũndũ wa ciana na ngĩhũrĩra mami na erwo inũke arĩa akiuga ndekũinũka kũu nĩ egũthiĩ gũtunyĩrwo ciana kuo mami akĩmũhe mbia akĩmũkomborera nyũmba na aramũrutagĩra irio gĩcagi akamũtwarĩra na niĩ ngĩka shopping ngĩthiĩ nduka-inĩ gwakwa ngĩoya indo ngĩrĩha na mbia ciakwa ngĩmũneanĩra nake mami ndakĩmũneanĩra indo cia mũgũnda ngĩcoka ngĩmũhe ndiũĩ kana ndamũheire 1,000 kana 2,000 kitu ka hiyo rĩu gĩarĩrĩ kĩa kũmũrũgamĩrĩra ngĩneana ngiuga atware nĩ mũndũ ũrĩa woĩ kũrĩa aikaraga no rĩu thaa ici rĩ e mũciĩ gĩcagi rĩu nĩ mamũgĩrĩire atĩ arwara mũno nĩkĩo ndamera matikae kũmũrekereria so ndĩikaraga nake twĩ hau ha Shiro rĩ na hau ha Tramadol rĩ kũrĩkanaga we no nĩwe wa introduce bado mũthuri wake na ũgĩcoka ũkiuga kũmũintroduce kũ Tramadol mũthuri wa Shiro na ũgĩcoka ũkiuga atĩrĩrĩ mũthuri wa Shiro ahũthagĩra Tramadol na ũgĩcoka ũkiuga atĩrĩrĩ na ũgĩcoka ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ ndangĩnina mĩeri 5 atakuĩte na ũndũ ũcio ũgĩcoka ũkĩhinga gwathire atĩrĩrĩ ke njoe thimũ nĩgetha ndĩmuonie conversation itũ na mũthuri ũcio nĩgetha mũkorwo mwĩ nama tondũ ndirĩ ndatharia message icio nĩ ta ndamenyaga gwĩ kĩũndũ gĩkĩyumĩria ndirĩ ndatharia gwekire atĩrĩrĩ tondũ ona wathana mauge atĩa kana atĩa rĩ matiĩgiria ndungate Ngai na nĩ njũĩ ndungataga Ngai wĩ muoyo na kwĩ andũ moĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai wakwa nĩ wa ma no ũrĩa aria nĩ ahingagia arĩa meyoneire Ngai agĩka ciama na morirũ gwathire atĩrĩrĩ niĩ mwene ona ndanatwara mũthuri ũcio wa my sister tene kĩndũ 2018 kana 2017 ndanamũtwara thibitarĩ niĩ mwene atũra agiagwo nĩ nda hĩndĩ ĩmwe ngĩhoera mũthuri wa my sister rĩ ngĩrwo nĩ mũrwaru cancer so ona mbara yoka rĩ ona ingĩmuonia message no muonia akĩnjĩra atĩrĩrĩ Paulo niwe ũtũhũrithanagia nĩ ndeto iria mũheaga ciakwa mena my sister akĩnjĩra rĩu akanjĩra nĩ ngũikara nao nĩ ngũmamenya kĩ ũguo akahe ndeto nyingĩ mũno cia my brother niĩ na nditindanire niĩ rĩ koguo nĩguo okaga handũ na aga cool na mahĩtania na my sister ona nĩ nieraga handũ ha kwĩra mami ndanamaikaria thĩ nyũmba ĩno nginya gũgakĩa tukiaria nao marũĩte na makahĩtania na magatigana tũikarire thĩ maumire gũkũ thaa 11 cia rũcinĩ na Uber na magĩcokana na gũkĩagĩra mũno makĩhĩtania rĩngĩ ngĩikara nao thĩ ngĩmethera pastor ũngĩ nani ngĩikara thĩ nao Blue Springs more than 6 hours ndanaikara thĩ nao maita maingĩ mũno ngĩmarĩria hĩndĩ ĩmwe rĩ ngĩmwandĩkĩra message no ndiamwĩrĩte duration tondũ ona ndiamwĩrĩte nĩ egũkua tondũ ndioĩ kana nĩ egũkua ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no njoe thimũ ndĩmuonie ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Kamau teka ũguo ĩ wethe ndungata ti niĩ cause I'm ndĩ sister yake nathoma kanitha kwa my ex husband ngĩmwĩra tondũ rĩu my ex husband nĩ ta brother yake na nĩ ndĩ ta sister yake ngĩmwĩra ethe pastor ũngĩ a strong one athiĩ tondũ harĩa mũrimũ wake ũkinyĩte no Ngai ũngĩmũhonia ngĩmwĩra ethe igongona rĩa gwĩthaithanĩrĩra me I believe in sacrifice ona ndĩ mũruti magongona mũno ndĩrutagĩra niĩ ona maũndũ mangĩ gũcio ona ingĩanahoteka ndĩ mũruti magongona ngĩmwĩra ethe igongona athiĩ ethe pastor a strong one okay ndamwĩrĩte mũndũ ta Harrison athiĩ kũrĩ ye amũhoere tondũ nĩ ndĩrerwo ahoerwo nĩ ekũhona cancer ngĩmwĩra tondũ atũraga thibitarĩ throughout akorwo thibitarĩ nĩ augaga nĩ ulcers nĩ anyuĩte ndagaga kiti nyũmba ya H pylori ĩragwo atĩ nĩ H pylori my brother in law atũraga e mũrwaru throughout nda anjĩraga atĩ araigua ĩgĩakana mwaki nĩ akorwo na ruo rũnene na kwĩ maũndũ mũndũ atangĩaria haha media-inĩ maũndũ we ngĩmwĩra atĩrĩrĩ athiĩ ethe a spiritual authority tondũ okay nĩ ndakĩonete mũthĩna ũcio wake rĩ si kawaida nĩ ta kĩũndũ kĩ generational na maũndũ ta macio rĩ ona maandĩko nĩ maugĩte thĩinĩ wa Ezekiel 16 ũhoro wa gwĩtigithania na kĩ na kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩkaga kwanyu mũciĩ mũndũ etigithanagia na igongona ndũngĩtigithania ũguo na rĩu tondũ tũtithĩnjaga rĩ no ũhũthĩrire mbeca tũtigĩthĩnjaga thakame ya Jesu nĩ yaragia no ndũngĩgĩthiĩ oro ũguo moko matheri tondũ thakame ya Jesu nĩ ĩrakwarĩrĩria no nginya nawe ũkorwo na kĩ na igongona rĩaku ngĩmwĩra atĩrĩrĩ athiĩ ahoerwo rĩrĩa ndamwĩrire ũguo rĩ anga nĩ arakarire rĩrĩa ndamwĩrire it is serious now ngĩmwĩra my brother akĩnjĩra tikĩtie ti mũrwaru we akĩnjĩra arerirwo ti mũrwaru nĩ pastor wao ngĩmwĩra nĩ haku agakũnjigua ũgũkua ũmatigio hau magĩka atĩa magĩtheka ta thiĩ rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ my ex ndamwĩrĩte husband ndamwĩrĩte koguo no kana pastor ũngĩ augaga wa mamu wao koguo no mamwĩrire ngĩmwĩra thiĩ tu thiĩ etha pastor ũthiĩ ũhoerwo niĩ nĩ nyonete Ngai akĩhonia cancer na nĩ njũĩ kwĩ andũ mangĩyumĩria mauge Ngai wakwa nĩ amahonetie cancer so niĩ nĩ njũĩ cancer ĩtangĩhonio nĩ Ngai ĩtangĩhonio nĩ Ngai ciothe malignant kana benign ciothe ona ĩrĩa ugaga nĩ watinio kĩga kĩrĩa kĩroru nĩ gĩateo Ngai atangĩhonia no ĩgacoka so cancer ĩhonagio tu nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mĩrimũ ya Misiri Ngĩmwĩra athiĩ kĩgongona nĩ aregire nĩ igũra ndamwandĩkĩra. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndamwĩrĩte nĩ haku rega kũnjigua ũgũkua ũmatige hau magĩtheka. Kamau please thiĩ. Thutha ũcio rĩ ndĩkĩtie nona nĩ twarĩkania na ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo na tũtirĩ na mbara. Thutha ũcio rĩ nĩ twathire kũgĩra ciana my sister inũkĩtie thigũkũ December-inĩ icio ona kĩrĩa icio nĩ cia last year nĩ ikara nĩ ikaikara kuma ndamwĩra ũguo. Tũthiĩte kũgĩra ciana rĩ kumbe my sister mena mbara na mathaini rũ. Mathaini rũ rĩ akĩhũra my sister. Niĩ ndigĩtwo bara. Ngĩingĩra mũciĩ ũrĩa gwĩka atĩa gũteithũra. Mũtumia ũrĩa ahũrĩire mũriũ akĩmwĩra tũthire kũmũhũra. Oi ngĩthaitha mũtumia ũcio ngĩmwĩra atĩrĩ mami ndingĩka ũguo. Nĩwona ũguo ũrauga ndingĩka ũguo na ndingĩgũkĩra ndagũthaitha ũhorere ũndarĩrie nĩkĩ mũhoranie nakĩ na my sister. Mũtumia ũcio akĩndarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ we kwanja we rĩ korwo nĩ we no ũmenye maũndũ marĩa aya maragia maku rĩ angona ndũngĩaria anga ndũĩ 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 niĩ na nditindanire. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Akĩũria my sister we ndũrarĩha December. Nĩ ũratũhe ndeto njũru mũno cia mwarĩ wa nyũkwa ũyũ. Ĩ ndĩratũrire ahoyaga ngoma arĩ o hau. Mũtumia ũcio akiuga maũndũ marĩ maingĩ mũno. Akiuga maũndũ marĩ maingĩ mũno. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna mamu. Nĩ sawa macio reke ndigĩre Ngai. No okay nĩ ribokaga ũndũ ũcio mũno. Nĩ njugaga atĩ no ndikainamĩrĩra mĩhianano. Nĩ ndamwĩrire ũguo. Mũtumia ũcio akĩhe ndeto ĩ ngĩmaka njikarĩte ngĩmaka. Ndeto atĩ korwo ndirĩ na wega wa Ngai rĩ ingĩatigire my sister na nyume na nyinũke. Mũtumia ũcio nĩ aheire ndeto ciarĩ nyingĩ. Na ngĩaga gũtindania nake na imwe ngĩaga gwĩtĩkia no kumbe kwarĩ ma. Rĩu rĩ nona mwanake nĩ arakarire igua ndĩ kũrĩa. Na nda understand kana tũgũthiĩte gwĩka atĩa ndagĩciria tũgũthiĩte tũgakora mumu wao. No nĩigua ngũtwarĩte my sister na ngari yakwa tũkagĩra ciana na ngatigwo bara. Mwanake ũrĩa nĩ arakarire thutha ũyũ oka rĩ rĩu mbara nĩ yambirie hau nĩ anumire mũno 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 mũno. Mũno. Nĩguo rĩu ndeto iria ndamwĩrĩte athondekwo na kĩ icio ona nĩ ciathirire. Mwanake ũcio nĩ anumire mũno. Na haha thutha-inĩ wa rĩrĩ maneana ciana rĩ mena my brother rĩ nĩ andũmĩire message akĩnjĩra atĩrĩrĩ we tondũ njoyaga ciana ũgacikinyĩra rĩ ũtice gũcikinyĩra raundi ĩno. Nĩ ndaneo ciana nĩ mũrũ wa nyũkwa na mamu wanyu niĩ nĩguo anjĩra. Nĩ ndaneo ciana ciakwa nĩ mũrũ wa nyũkwa na mamu wanyu ndũgatice gũkinyĩra ciana. Niĩ ngĩmwĩra ndirĩ na thĩna nĩ sawa. Ngĩmũria Wanjirũ nĩoĩ. Hĩndĩ ĩyo my sister ndanjĩrĩte ciana nĩ ithire. Ngĩmũria Wanjirũ nĩoĩ. Handũ atuĩkire ambĩrĩrie kũnuma hakinyĩra andũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ I will show you, I will show you all the messages. Ndirĩ ndathario na ĩmwe. My sister akĩnjĩra atĩ mwanake rĩ handũ anjokerie nĩ anumire mũno mũno. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai ngĩmwĩra Kamau ruo rũrũ nĩ rwa nginya mũico. Na rĩu ndatigĩra Ngai mbara ĩno reke amĩrũe. Nĩ ndũgamĩte na inyuĩ. Nĩ ndĩmwĩkĩte wega. My sister ndahũrĩra akanjĩra nyũmba nĩ hinge. My sister ananjĩra matirĩ gĩa kũrĩa. Ngathiĩ ngeka shopping ya ngiri 21. Ngĩkĩra my sister Uber-inĩ ĩkamũinũkia. Nginya ngĩtũmĩra mũthuri we kameci ngĩmũnjĩra Kamau ona gũkĩnjĩra nĩ thengio tu. Ndũngĩakiuga tu nĩ thengio. Handũ anjĩra nĩ thengio nĩ kũnuma anumi anumire. Maũndũ marĩ maingĩ mũno nginya ciana ndaiguaga nĩ twana twake nĩ tũmũgiĩte mũno ta kahĩĩ nĩ kamũgiĩte mũno. Rĩu thutha ũyũ nĩ ndaigua mwana nĩ mwana arora nĩ ndahũragĩrwo ngateng'era na ngari ngoya mwana ngatwara thibitarĩ private. Ndamũtwara private rĩ akarega kũrĩha. Nona na private nĩkuo ĩngĩcugurikĩirwo nĩ ihenya mũno. Akauga we na kandi tũtware mwana gwa thirikari ngarĩha. Maũndũ marĩ maingĩ. Ngĩmwĩra ruo nĩ rwa ngomana. Na ndirĩ ũndũ ũngĩ nginya ngĩmũ block. Niĩ ona angĩkorwo nĩ ndamũblockete. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kĩũria kĩngĩ ngakũria hei thayũ tiganai na niĩ rĩu ndungatĩre Ngai. Twatiganire ũguo. Nĩwona agĩũka gũkua twarĩ na kĩndũ mĩeri ĩyo ĩtano. Tũtarĩ twaranĩria ona kũrania na wĩ mwega. Niĩ ndiamwaragĩria. Rĩu nĩigua nĩ ndeto icio marugũrĩtie rĩu. No rĩu mwanake rĩ ngwĩciria oragirwo nĩ nona nĩ atũre mũrwaru kĩrĩa. Rĩu hĩndĩ ĩno agĩkua athiĩ gwĩkwo atĩ endoscopy. Athiĩ gwĩkwo endoscopy rĩ atĩ anga ndiũĩ nĩ gatũ gathirĩte haha ndirarika njiguaga ndagĩtarĩ makiuga getagwo gatũ karĩ gathiru. So rĩ ndabatiĩ gwĩkwo endoscopy tondũ mũmero warĩ mũrĩku biũ. Athiĩ gwĩkwo endoscopy rĩ anga makĩtinia kanyamũ kau akĩgĩa na internal bleeding. Na kanyamũ kangĩ atĩ karĩ gathiru mũno kau kangĩhutio rĩ rĩera no kũra rĩũraga ũrĩa ũiguaga mũmero wa rĩera. Kũu warĩ mũrĩku mũmero anga nako kanyamũ kau gakĩhutio ndokĩrire harĩa ĩkagĩrwo endoscopy. My brother in law no kũhurũka ahurũkire. Njũrie atĩrĩrĩ, waingĩrire media-inĩ 208. 208 nĩ nĩrĩo wathiĩ kuga kũrerĩkana ti rĩa mbere, ti rĩa kerĩ na ti rĩa gatatũ. Nĩ njĩtĩtwo nĩ media mũno. Gũthiĩ media-inĩ na kũrehe maũndũ maya ma family yanyu na kũhĩtia mũno na kuga mamu wanyu nĩ mũrogi. Tareke ngwĩre. Nĩkĩĩ gĩatũmire? Ndauga atĩrĩrĩ, ndĩ rũgano maita merĩ. Ndĩ rũgano rũngĩ, rĩu ngwĩciria maũndũ maya mangĩkahorera rĩ, mũgoka tũikare thĩ ndĩmũhe. Rĩu ndĩrauga nĩ part ndĩ mĩena ĩrĩ, nĩ ndĩ mĩena ĩrĩ ta rũhiũ. So mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩguo ũkoragwo ũkuĩte ũhoro. Na we mwene ũthiĩ ũikare thĩ. Rũgano rwa mbere rĩ, ndaheanire Kikuyu Diaspora Media, rũrĩa rwĩ media-inĩ, kana gwa Kameme. Gwa Kameme nĩ ruo rwa mbere. Ũthiĩ wĩhe time na ndũkanoge, ũthikĩrĩrie word by word. Igue kana he handũ ngwetete mami witũ nĩ mũrogi. No ona angĩkorwo nĩ mũrogi, ngore njaga akĩroga, ingĩmũhumbĩranga nguo andũ matanona. Ingĩmenya nĩ mũrogi, ngũrĩ andũ maihũrĩrĩire hau nja makĩenda kũmũcina, ingĩthiĩ baitĩre my mom na njuge ti mũrogi. Sawa? Ndirĩ ndatumũka na kiugo gĩakwa. Na and God is my witness. Mũthi mũthikĩrĩrie kana ndĩ ndatumũka. No rĩ, o manauga ta Paul ũcio ndiragwĩkĩrĩra recording tondũ nĩ ndĩmũĩ ũrĩa kwahana, aratũire okaga kũndehera ndeto, ndehera ndeto cia mũciĩ ngamũrekondi nĩgetha athiĩ kũgarũrũka ngathiĩ njĩkĩrĩre mami recording. Auga njugaga wĩ mũrogi ta thikĩrĩria haha ũrĩa njĩra. Ta rĩu nĩwona juzi kĩhinda-inĩ kĩu gĩa cira wa my sister atũkora harĩa ndarĩ Blue Springs, twakoretwo tumĩte kwanja igoti-inĩ mũthenya ũcio. Twarĩ niĩ, my sister, ciana ciakwa na mũthuri ũngĩ. Oka ahe ũhoro auga atĩrĩrĩ, Ngai niĩ kũu ũcio mũciĩ itagagĩthaka na mami niĩ nĩkĩ? Anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ikaria mũciĩ thikũ ithatũ tondũ mami gwĩ kũndũ arathiĩte. Gwĩka atĩa? Gũtwara mbica ya rĩu mũtumia ũyũ mathainĩ wa mami, mathainĩ wa my sister, mami wa my sister nĩ mambia mbara. No niĩ ndĩ mũira na nĩ nguga ũguo nĩgetha njonore ngoma. Niĩ rĩrĩa twambĩrĩirie mbara ndambi kũrĩha wakiri ndamera mandeithie rĩ, maugire matingĩhũthĩra ona 10 na wakiri. Sawa? Na akĩhũrĩra my sister thimũ akĩmwĩra atĩrĩ, kũrĩa niĩ ndĩrateithĩrio rĩ, ndetio ngiri 20 na nĩ ndarĩha. Ndamwĩra nyongerere kĩndũ rĩ, akanjĩra nĩ ararĩhire ngiri 20 kũrĩa kĩ mwena ũcio ũngĩ kũrĩa arateithĩrio. No niĩ ndiũĩ kana nĩ kwa mũrogi kana nĩ kwa pastor, I don't know. Niĩ nĩ ndanona andũ magĩũka na mbica kanitha-inĩ, niĩ ngamera niĩ ndikaga atĩa. Niĩ njũĩ atĩ anga mbica-inĩ anga kĩ, niĩ njũĩ ĩyo nĩ that is a divination. Niĩ ndihũthagĩra mbica kana maũndũ maingĩ. Niĩ nyendaga tu kũhũthĩra o wĩtĩkio na hinya wa Ngai. Niĩ nĩ njũĩ mbica nĩ yatwarirwo na yarutirwo gũkũ gwakwa na yatinĩrĩirio rũgano-inĩ rwa mathiko. Na ndetio mbica ya ciana cia my sister na mbica ya mathainĩ rũrũ nyaciara. Ngĩrega kũneana ya ciana tondũ ndarĩ ĩratwarwo kũ. Ngiuga ya ciana ndĩngĩonekana, ngĩmera mũtice mũtware cia ciana. Ya mũtumia ũcio rĩ nĩyo yarengereirwo. Na ndoria ũguo ndĩ mbere ya Ngai wa Isiraeli. Mbica nĩ yatwarirwo kũndũ. I swear before the living God. But I don't know kũrĩa yatwarirwo. Na arĩ korwo no nyone rũgano rũu rũkorwo rwĩ nyũmba ĩno, ndĩmuonie harĩa mbica yatinĩrĩirio. Sawa? Mbica ĩgĩtinĩrĩrio, mbica ĩkĩinũkio. Nĩ karũgendo gathire we hanene tondũ nĩ ndirikana my sister nĩ ahũragĩrwo thimũ, nĩ ahũraga thimũ kũũria gũkinyĩte ha, akerwo atĩrĩrĩ, ndakahũre thimũ thikũ ithatũ itarĩ thiru, within 3 days ndakahũre thimũ. Akerwo atĩrĩ na ngorwo mũndũ ũcio arĩ mũnabii kana arĩ ũrĩ nĩ ahenagia mami mũno mũno. Tondũ nĩ ahea mam hopes mũno akamwĩra atĩ tondũ we ũrathima akamwĩra atĩrĩrĩ nderwo atĩrĩrĩ icio ciana ikarehwo nginya haha nja maturĩtie maru. Nderwo atĩrĩrĩ icio ciana nĩ igweterwo nderwo atĩrĩrĩ ciana icio igokwo nacio igoti-inĩ yani ũguo. Na niĩ ngera Ngai atĩrĩrĩ Ngai angĩkorwo ndĩrenda wonekane we ici ciana ndĩrenda ikonekana na njĩra ya kĩhoto. Nĩgetha andũ aya rĩ matikanauge yani matikanagoce angĩkorwo nĩ mũndũ matikanamũgoce. Nĩokire mũthenya ũmwe we ahũmahũmĩte gĩtukũra harĩa akĩnjĩra atĩrĩ ndakora recording ciake i haha. Rĩu akĩnjĩra agĩtwĩra nĩ aigua guoya mũno na ndagacoka kũu yani ndagathaka na ũcio. Ngĩmũria nĩkĩ ngĩmũria nĩkĩ. Ngĩmũria nĩkĩ akiuga atĩ arerirwo thikũ ithatũ aikarire kũu mũciĩ ũcio thikũ ithatũ na mami ararĩa ngakũ. Njĩtĩkĩrie ndikaugĩre haha ararĩa ngakũ. He kanyamũ karathiũrũrũkire mũno ngĩmũ rebuke. Tũtũ rĩrĩ karĩa mũraragia na mamu wanyu ti kau. Nona tu recording hi ona nĩ tũingĩ mũno aracagũrire kamwe ke nĩ ngũmũthokera kamwe kana ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndiranyitanĩra na wacha ndingĩnyitanĩra na uchawi niĩ nĩkĩo gĩatũmire rĩrĩ. Kabura ndunya mũthuri njikare nake gwakwa nĩ ndaikarire na kabura ngĩmũingata tondũ rĩrĩa agĩikarire gwakwa makĩnyitanĩra na mami makĩkĩndunya mũthuri nĩ hĩndĩ ĩyo angĩarĩikara gwakwa tatigana na niĩ biũ biũ Paul no igua na kĩrĩa ũranjũria ndiũĩ na kuga atĩ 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 anga ũtonga ngatiguo kĩ kĩ rĩ ũtonga wakwa njeri nĩ cia kabura auga ndĩmũtinangie ndĩmũikĩrie ngu we niĩ mbia ciakwa cia mũthuri wakwa niĩ gũcigo itekwenda kwaria ndikwenda gũciaria no niĩ waire mbia handũ Nyanjui witũ aneo na nĩwe mũkũrũ handũ Nyanjui ithathia baba rĩa kĩhĩrĩ neo wewe ndio ulipewa ndũiguagĩre tha si unajihurumia kinandi rĩu we ũngĩ advice wa advice ĩyo na ngororaga ũguo ngarigũrũ ũyũ nũ ũgagũteithia Paul nini shida yenu iko wapi kwĩra ũngĩũgĩra gwakwa mwanĩki tiga niĩ ndamũrire ngakora hũrĩte mbica nawe kaucui nĩwona atĩ etĩkagĩrwo mũhũre ũhũrwo mbica nawe nĩ kau nilimwambia sio ipigwe picha tigaka ke ngwĩkĩrĩre rĩrĩ ke ngwĩkĩrĩre kau kangĩmwĩra atĩrĩrĩ na wewe kwanja rĩrĩa mami etirie mbica ya nyina wa Kamau mũtumia ũcio na ndakwĩra no ngũmwĩra nitamwambia mũkĩmwĩra huyo mama Kamau nitamwambia atajua atajua kuna picha yake iko kwa mganga. I let her know no ekumenya na muigua ni mwira mukamenya ni nie to ni ndinginyitanira kunyitanira na inyuĩ ni kunyitanira na shaitani kunyitanira na inyuĩ mumuroge ni kunyitanira na shaitani arute wira wake ni ndingihithirira ngoma toke munyambiririe mwendaga murenda nyikata wathio na ukande mutinangie ndimuikirie ngui. Mnataka nifanye nini? Shida yenu iko wapi? Ndakuri hindi yo ndateithagia kabura ri hindi no aciara hindi yo ndamwenda muikara guku ri ni hindi yo ndamũingatire na mũtirĩ thoni mwagaga ũndũ ũngĩ wakwa ri no mwariri ciakwa ciake mũgũre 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 mũtangĩaria ciakwa mwaki ndũngĩakana kũu nyũmba icio mũtangĩaria ciakwa mũtingĩona toro mũtangĩaria ciakwa ng'ombe ndĩngĩruta iria kana macani gwĩtagwo anga gwĩka atĩa kana mugunda ndũngĩruta irio cia mugunda itangĩario kũu. Mimi wachana na maneno yangu mutigane na ndeto ciakwa mutigane na ndeto ciakwa ni mwaigua mwachane na maneno yangu ta andu gacoka kwaria ndeto ciakwa karirikana rĩrĩa rũracio rwakwa handũ Nyanjui yarĩe handũ Nyanjui yarĩe Handũ Nyanju yarĩ akĩimwo kĩhoto gĩake mũkĩ ũkĩheo ũkĩrĩ. Hiyo kitu inaniumaga mpaka wa leo. No nawe igakũgarũrũka ũrĩa cithe wa Wainaina ciamũgarũrũkire. Ũrĩa Wainaina agũrũkirwo nĩ kũrĩa. Ndawigua hau harĩrĩ angĩmera ũhoro wa mbica na nĩwona nĩrĩ ũrore haha wone nĩrĩ ona kwarĩ mweri cigana? Mweri 2 December 20 2024. 2024. So gaka rĩ nĩcio ici nĩcio indo ici nĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrakara. Ona no ngũrakara ũngĩrora gũkũ rĩ ici ciothe nĩ message cia kũnuma ici ici ciothe nĩ message za kunitukana. Rĩu rĩ ĩno nĩ audio yake ona ndigũtinda ngĩthaka. Ĩno nĩ audio yake anumĩte takĩ, ĩno nĩ audio yake anumĩte takĩ. Ona ngwĩciria cia Bettina gũkũ igũrũ nyingĩ. Haha haha thaa ici agĩthiĩ kwa media rĩ reke nguonie. Okay, nĩ arandiritire iria aranjĩrĩte hena cio aranjĩrĩte ndĩmũrehe. Rĩu ndĩrona haha nĩ kĩrĩa ethaga rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ kuna mama mwingine tunatetea hapa kesho lazima tumuanike hata kama si story yako nona ngamuria alifanya nini ũguo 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 okay akoretwo agĩetherera story cia kwanika andũ. Nona ũrĩa aniticire ndamũkania rĩu ũhoro wa ndamwĩraga atĩrĩrĩ atigane nginya na okay atigane na story cia Super Metro tondũ niĩ nĩ brother na no ngũmĩra ona thaa ici nĩ brother yakwa nĩ ngũmũiguĩra tha ndingĩenda one ũru nĩguo nĩ atigane na kambuni tondũ na ndoĩ nũ ũngĩmwĩka ũru. Ngĩmwĩra atigane na mũndũ ta ũcio ũrahikĩtie ona ko ekĩte maũndũ ta macio mothe atigane nake tondũ ndiũĩ ũrĩa angĩmwĩka. Nĩwona ndiũĩ ũrĩa angĩmwĩka mũndũ ta ũcio nĩ mũndũ ũngĩmwĩka anything. Ndĩrona gũkũ ũrĩa aranjĩra nĩ akinya handũ rĩu rĩ ndamũkania maũndũ mau rĩ then ndigũtinda ngĩcoka na kũndũ gũkũ ningĩ akuonia handũ rĩrĩ tondũ nĩ nyingĩ. Ndamwĩrĩte atharie nyamũ mũndũ andĩkĩte akauga nĩ mchawi nĩ mũrogi anga atĩa. Ngĩmwĩra Faruma ndagũthaitha tiga kwandĩka nyamũ ta ici tondũ niĩ gũkũragithia. Akĩrega mami akahũrĩra kwanza mami ahũrĩte akĩrĩra ena ruo mũno akĩnjĩra akĩnjĩra ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre arute nyamũ icio tondũ rĩu kũu nĩ kwarehetwo thĩna biũ gĩcagi tondũ anĩkĩte mũndũ na bado no wa family no wa mũhĩrĩga rĩu atĩ nĩ anyitwo agĩthiũrũrũka kũu akĩroga. Ona andũ hau nĩ ndonire nĩ mamũrumĩte mũno makĩmwĩtia evidence cia tondũ rĩrĩ tigana harĩ itarũ itangĩtindanĩra nake rĩ gwĩ ciũria nyingĩ mũno ingĩmũria i cia maũndũ maingĩ arakiuga no niĩ ndingĩmũria kĩũria ndĩmũtigĩire Ngai. Rĩu rĩ rĩu nona haha ũrĩa aranjĩra haha nĩ mbere atambĩtie gũka media haha athiĩte nginya anumĩte agacoka agathiĩ Rũirũ agacoka agathiĩ Rũirũ atĩ kwandĩkithia akanuma agacoka agathiĩ kwandĩkithia ndĩramũtica rĩu maheni tũgĩkorana hau. Rĩu rĩ akoretwo arakoretwo akĩnjethera angĩkaheo idea ya kũndwara media-inĩ rĩ nĩ arakoretwo agĩetha ideas nyingĩ mũno kaũndũ gothe ka rĩu haha rĩ nona ũrĩa augĩte ati si umedanganya Wanjiru unataka kumuua. Mimi hapa sikuelewa hata vyenye ananiuliza. Akaja ati niko na OB sahi hata mambo ya Wanjiru na report unataka kumuua umkule ama. Ngimuria ati Wanjiru mugani sasa mimi hata sikuwa naelewa ni nini ananiambia. Wanjiru mugani sasa akanjĩra atĩrĩrĩ unakoseanga na utaki kuambiwa. Ngĩmwĩra atĩ we enderea tondũ niĩ ndiarigwo nĩkĩ aranjĩra atĩ watoto hawaendi shule umewaficha kwa nyumba. Ngĩmũria atĩrĩrĩ Niĩ na ngarigwo nginya kana nĩ ciana ciakwa rĩu itiragĩthiĩ cukuru kana nĩ irĩkũ to mũirĩtu wakwa india kwĩra arabatiĩ kũingĩra Monday arathiĩ nursing no rĩu arona ndangĩhota kũndiga ndĩna maũndũ ta maya. Okay, no arenda gũikara hakuhĩ na niĩ rĩu rĩ kanjĩra atĩrĩ you are very innocent but sielewi hapa vyenye anasema inamfuga you are very innocent but ina sijui vyenye ana ndiaelewa ũrĩa ugaga niĩ. Rĩu kuma hau rĩ nyona kũrĩa nĩ athiĩ atĩa gũthiĩ kũthitanga atĩ anga ndwĩho maũndũ manjĩra anga ndĩrenda kũraga sister yakwa anga atĩ nĩ ta mũndũ niĩ ndiramenya nginya nĩ ta kĩ kĩmũingĩrĩte. Ngĩmũria nĩguo ndamũragia atĩrĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩkũ ũcio ndĩrenda kũraga. Niĩ ngĩthiĩ okay nĩ athomeirwo mũno nĩ mũthigari na akĩmũria atĩrĩrĩ are you sure huyu ni sister yako tondũ ndonirie mũthigari messages. Akĩmũria wĩna moyo nĩ sister yaku. Rĩu rĩ akĩ mũthigari rĩ agĩkĩnjarĩria mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ ta imagine mũgĩthiĩ kũrũgama na mbaũ-inĩ na your brother ĩ tondũ nĩ ũmũthitangĩte. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na ũru nake no nĩ atige kũndu niĩ nĩ atige kũnuma. Nĩ harĩa ndĩraugire ndeto ici cia social media ngũmwĩrorera biũ. Nĩwona kwĩrorera mũndũ ũguo athiĩ biũ nginya harĩa ekũhota as long as gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa macio mothe araria njũĩ. Reke numwo nginya kũrĩa guothe ngũrumwo reke gũthiĩ ũrĩa wothe gũgũthiĩ no ta atĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhota gwĩka atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhota gũkĩhutia. Macio mangĩ ndirĩ na thĩna namo. Rĩu rĩ nĩguo kwendaga gũkuonia gũkũ akĩ hena cio arandiritire andũmĩire ta cia rĩrĩ kwĩna ma kwĩna kĩrĩa kwĩna andũ hau marapostĩte maũndũ makwa akandũmĩra ici andiritĩte nona ici ciothe andiritĩte. Oh nginya rĩrĩa aranjĩrĩte you are not my sister nĩ andiritĩte oh ĩno ndandiritĩte ĩno no akĩnjĩra you are not my sister. Ngĩmwĩra okay I know na ngĩmwĩra nĩ njũĩ nona ici andiritĩte akoretwo anjĩra nĩ kũrĩhwo ararĩhwo atĩ nĩ kũrĩhwo ararĩhwo ndĩmũrĩhe nĩgetha ndagathũkĩrie niĩ ndĩmũrĩhe nĩgetha ndakae gũthũkĩria na akandũmĩra mbica cia rĩu cia andũ ta inyuĩ bloggers akanyonia ũrĩa manipostĩte atĩ nĩgetha ndagathiĩ na mbere ndakambi kũnyanĩka mũthenya ũcio rĩ reke nyone kamĩndiritire ĩrĩa ya rĩrĩ o ndona nginya nĩ anjĩrĩte kesho you will trend more. Unaona? Anafanya hiyo yote na ananitumia. Tuli ndona ino ya Glorious. Oh, team Glorious. Unaona hii? Unaona hii? Hapo nilikuwa nimekasirika. Yaani ushaiona ile umepushiwa hadi mwisho. Yaani ile watu wamenisumbua. Yaani wamenisumbua ile unasikiaga kusumbuliwa. Rĩu rĩ. Nona ni anjira sasa huku ananini ananiambia ha akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ hikĩte ithiko ithano 5 marriages gone. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ati 5 ati 550 marriage. Rĩu niĩ ona ndiamenya nĩ arauga ũhoro wakwa nga 50 marriage gone itakĩhikĩte mĩciĩ yothe na Ngai ndakanakĩreke ngahika ĩyo yothe ĩ no ũrĩa wothe Ngai endete na mũtũrĩre wakwa ĩ mia I'm okay ũrĩa kuona nĩguo wega I'm okay no ndingĩkĩenda kũhika ihiko ithano na gũtirĩ mũtumia ũngĩenda ahike kĩhiko gĩake gĩthire mũtumia wothe akĩingĩra kĩhiko-inĩ akoragwo atuĩte matua nĩwona na ahoe Ngai mũno ahikanie na Ngai amũhe mũciĩ mwega ndahikanĩtie ahoe mũno ahikanie to niĩ okay thĩinĩ wa mũciĩ witũ rĩ I'm the one ũrĩa wĩna ciana nini mũno nĩ ta kũndũ ndiũĩ nĩ ta kũndũ nĩ kũrĩ gathĩna tondũ my sister ũrĩa wahikirwo nake rĩ nowe wĩikarĩte gwake but all other sisters rĩu niĩ ona nĩ niĩ ndagĩtũrĩte kĩhiko-inĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ kĩhiko-inĩ kĩu kĩngĩ after kũracia rĩ ndiugaga nĩyo no nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini rĩ he ciugo ndatũraga numagwo nderagwo ndikahika ngatũra ndĩ mũmaraya na ũndũ ũcio ũgĩtũma mene ũmaraya nĩ ndamenire by the way niĩ ndirĩ ndahũra ũmaraya maica makwa niĩ ndirĩ ndahũra ũmaraya niĩ ndirĩ ndahũra ũmaraya na ndikaũhũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli ngĩmena niĩ Angĩkorwo ndirĩ na mũthuri kaba rĩu hike maita mau mothe gũkĩra ndĩkore ngĩagana na arũme. Ĩĩ na ngwĩciria nĩkĩo niĩ njikaraga ũguo. Rĩu rĩ ndatũra njĩragwo ndikahika ngatũra ndĩ mũmaraya. Ngerwo ndahika rĩ ndigaciara. Ngagĩa mahu makauma. Ndingagĩa mahu makauma. Ngai nĩ ateithirie tiga nĩ kana kau ndarucire. Na rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo tondũ nĩwe wonire wega akahonokia na nĩ thengiũ tondũ nĩ aheire ihinda rĩrĩa aheire. Niĩ ndirĩ nda miscarriage. Sijai miscarriage. Yes, nĩ ngĩonete ruo tondũ especially ndagĩa ndarĩ ndanarwara mũno mũno mũno. Ndirĩ ndagĩa mwana mũkinyu. Na tiga nĩ Ngai kĩo njuge atĩrĩrĩ nyonete o mathĩna marĩa makoraga andũ arĩa angĩ ũrĩa maandĩko maugaga maũndũ marĩa makoraga mũndũ mwaganu rĩ no makoragĩrĩra ũrĩa mũthingu. No ũtiganu wa ũrĩa mwaganu na ũrĩa mũthingu nĩ atĩ Ngai nĩ ahonokagia ũrĩa mũthingu harĩ maũndũ macio mothe. Koguo niĩ rĩ rĩu nĩ ndarumagwo irumiria nĩ ndahoire Ngai mũno ngĩmwĩra ndakanareke ngahũra ũmaraya. Niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ mwaganu. Kuma hau rĩ ngĩhika no igua nĩ ndagĩire kĩhiko ngĩtunywo nĩ my sister. Akĩoya mũthuri. Ngĩoya na mũthuri wakwa. Mũthuri warĩ mwega mũno mũno. By the way niĩ ndirĩ ndagĩa mũthuri mũru. Onake arĩ caring mũno and very responsible. Ngĩikara 8 years njetereire Ngai ngĩka ũhiki. Ndeka ũhiki rĩ mbica cia ũhiki wakwa nĩ cietirio. Na no acio manjĩraga sister ciakwa tondũ ndikoragwo ho. Ngai nĩ atũmaga hagĩe na mũndũ ũmwe ũrĩ kũhithũragĩria na nĩ ndanahunjia ũhoro ũcio mũno. Ũhoro wĩ maandĩko me thĩinĩ wa 1 Samuel 30. After Daudi kũringa rũĩ rwa Besori rĩ kamũndũ makorire mũrĩmo ũrĩa gakĩmũhe thiri na gakĩmwĩra kũrĩa Amaleki marĩ na ũrĩa othe mareka na karĩ ga mwena wa thũ ciake. So Ngai nĩ atũmaga hagĩe na mũndũ ũmwe wĩ mwena wa thũ ciaku ũgoka agakwĩra ũrĩa othe gũrathiĩ. Nĩ nderirwo mbica ciakwa nĩ ciatarũrangirwo cia ũhiki citũ na icio ingĩ na imwe igĩthikwo atĩ na akĩũria kana ararĩ mũgũrũki nginya agĩtuĩka nĩ egũthiĩ kũneana kĩhiko-inĩ. Na tondũ nĩ atwĩire anjĩraga atĩ atĩranjĩra atĩrĩrĩ ndikarĩa rũracio rwaku na ingĩkarĩa no gũkua ngakua. We nĩ kũheana ũkaheanwo ta mũthoni wa mũkabi. Niĩ ndirĩ mũthoni wa mũkabi no. Nĩguo nderagwo. Na Ngai aragĩteithia arakĩrũrĩa wega biũ. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa atarũrangire mbica rĩ atĩ nĩ augire ndĩrona ta ndĩrahikirio nĩ mũraika. Nĩ nguona kũrĩa kĩhiko kĩu gĩgũthiĩ. Nĩ ndagereire ruo rwarĩ rũnene mũno and I called my dad na ngĩmwĩra rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ rĩ ngĩmũria atĩ ũraugire atĩa anjĩrire the same. Anjĩrire the same na akĩnumĩra thimũ-inĩ. Ndĩna ruo mũno ndĩrĩte mũno ngĩmũria wanjĩka ũguo nĩkĩ ma. Wanyambia kĩhiko gĩa kerĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire ruo ngĩhũrĩra dadi. Ndahũrĩra my dad rĩ anjĩrire ahũrĩre cũcũ mamu wa mami rĩu. Cũcũ andũmĩire 3,000 hau hau. Akĩnjĩra ndoke gũthiĩ the following day. Atĩ njĩkĩre ngari maguta thiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ. Ndathiĩ ngĩkora nĩ atĩte my uncle brother ya mamu arĩ ho na nĩ atĩte dad rĩu naniĩ niĩ ndiamenyaga mekuo. Na akĩnjĩra ndigathiĩ cũcũ akĩnjĩra ndigathiĩ na mũthuri ndĩ wika. Ndathiĩ rĩ cũcũ nĩ oririe baba kĩrĩa ndĩrenda kũmenya ng'ania ĩ moranagia kĩ na mwana ũyũ kuma e mũnini. Baba witũ nĩ arĩrire mũno mũthenya ũcio na nĩ makĩaririe maũndũ marĩ maingĩ mũno. Niĩ cũcũ witũ akĩndathima na baba. Na cũcũ akĩaria maũndũ maingĩ mũno marĩ na ruo mũno mũno. Maũndũ niĩ ona itoĩ ndamenyeire hau. Akĩnjĩra menya nĩ andathimĩte na baba akĩnjĩra nĩ andathimĩte. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ baba akĩnjĩra mũgũre ithe ndũrĩ mũhoi Ngai. Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra ndũkaigue guoya na ndũgetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtigwetagĩrĩra mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũgakũruma ũrumĩke. So akĩnjĩra maũndũ maingĩ mũno. Baba nona maũndũ mangĩ magĩkĩka, nĩ ndagũraga nguo ngainũkia ĩgacinwo. Ndanathi ngaheana mbia ngaikĩrio, baba agacioya agaita maithori agacitwĩra mata agaciĩkĩra haha. Kĩnjĩra mũgũre ici igaciarana maita ngiri na ngiri, niĩ ndaciamũkĩra nĩ ndakũrathima. Kĩmũria ũraheo mbia nĩ mwana ũgate ũgacikia handũ ha wamũkĩre. Niĩ ndiũĩ rũthũro rũu rũnene ũguo mũno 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 rũngĩkorwo rumire kũ. Rĩu niĩ rĩ nĩ twaikara wega biũ kĩhiko-inĩ na niĩ tũtirĩ twagĩana na ithe wa ciana ciakwa. Tũtirĩ twagĩana na ona angĩgoka gũthiĩ niĩ tũtiagĩanire, tũranirie tu kĩgongona. Na nĩkĩo itarĩ ndetĩkĩra kwaria ũndũ wake atĩa kana atĩa, atĩa kana atĩa. Na ona ũrĩa warĩ ona ũcio rĩ oirwo rĩ ndirĩ ndaria ũndũ wake atĩa kana atĩa, mwega kana mũru, tondũ niĩ ndarĩ ahĩtĩria. Ithe wa ciana the same. Nĩ twathire gwaka nyũmba ya gĩcagi gwitũ. Tũtekũmenya nĩ tũramĩaka, he mũnabii wokire agĩtwĩra atĩrĩ, gĩtũmwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, muoneka nĩ mũgũthiĩ gwaka nyũmba gĩcagi, nĩ mwĩharĩrĩirie tondũ mwaka nyũmba ĩyo ĩkĩrĩka mũtigũkorwo mwĩ hamwe. Na tũkĩmũigino Ngai atungire ũtuohera kana Ngai angĩra ũnjohera. Niĩ rĩ tũgĩaka nyũmba ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra rĩ, nyũmba ĩyo ngwĩciria yakirwo kĩndũ wiki ta 3 kana 2. Ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra rĩ, my sister nĩ okire kĩnjĩra mũgũre witũ, wona mũthuri waku amwĩtaga dadi, wona dadi agarũrũka ĩ acenjia ũndũ wothe rĩ, we ndũgacenjie, ũhoe mũno. Ũmenye nĩ aracungĩirwo cai na thurarĩ nĩ ng'ania ũrĩa itekuga nũ. Ta reke ngwĩre, ndaninire, tũtianinire mweri twĩ hamwe. Ona tũgĩthiĩ kũhingũra nyũmba ĩyo na tũtirĩ ũndũ tũtingiuga nĩ twarũire, to tuoranirie ministry, tuoranirie kanitha. Na niĩ nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, ndetĩkĩra gũikara nyũmba as a housewife, kĩhiko gĩtigũthira. No na niĩ ndaiguaga ndĩna kĩrĩa nguĩte kĩnene mũno thĩinĩ wakwa, ngĩona ndaikara nyũmba nĩ ngũkua, nĩ ngũhũrwo mũno nĩ Ngai. Ndacagũra kĩhiko, ngĩmwĩra ndacagũra gũtungatĩra Ngai. Ũguo nĩguo twatiganire, no tũtingiuga nĩ mbara. Ngĩmuohora na tũkĩohorana. Nĩguo ndacoka rĩu ndaikara mĩaka ĩrĩa ndĩraikarire. Reke ngwĩre ngoma ti kahĩĩ. He mũndũ ũraragia live-inĩ ũyũ ũreĩta John Prince Kamau pastor, ũrahenanirie arĩ ndereba wakwa. Mũthuri ũcio rĩ, na hau ha ndereba waku rĩ, wongerere gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩũrio atĩ onake nĩ athecagwo ndawa. Mũthuri ũcio rĩ, ngĩngora kanitha-inĩ ndikariganĩrwo, it was on a Tuesday. Agĩũka akĩngaĩra mũno na nĩ mũreri. Akĩrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa na ruo tondũ nĩahingĩirwo nyũmba, kanitha nĩ wathirire, bla bla, rũgano rũnene we. Ngĩigua tha, niĩ ndĩ tha mũno na mathĩna maingĩ ona ndanona na nyonete nĩ tha ciakwa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndarĩ gwa gũikara. Niĩ ngĩigua tha ciakwa ngĩmuoya. Nĩ kũrĩ kamwana ka my sister ndaikaraga nako ndathomithagia driving school. Ngĩmuoya magĩũka makĩambia gũkoma na kĩ kamwana kau. Maikara rĩ kwarĩ ta gĩtagatĩ-inĩ kĩa mweri harĩa mweri wathirĩire rĩ ngĩmũkomborera nyũmba. Ndamũkomborera nyũmba rĩ Sunday ĩmwe rĩ agĩũka na mũtumia kanitha na kana. Ngĩigua kana karamwĩta baba mũtumia mũthaka ĩ. Niĩ rĩ akĩnjĩra nĩ mũtumia wake nĩ aracokire tondũ anjĩra mũtumia wake nginya nĩ atunyirwo nĩ arũme. Kai ti mũtumia wake nĩ atunyirwo nĩ arũme na nĩ atumirwo nĩ pastor bishop ũngĩ wĩtagwo Bishop Ibrahim ndĩmũgwete anga Ibrahim Kariuki anga atĩa nĩ amũtunyire mũtumia. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ na nĩ arakoretwo akuithia mwana wabuiti ndagĩcokire gũkora nĩ maheni mũtumia wake nĩ atũire nĩ maheni na akĩmũconora mbere ya borithi na nĩ arakoretwo akuithia mwana rĩu ndĩ imagine ruo rũrĩa tũragereire twakuithia mwana rĩ nake agereire maũndũ maya mothe na nĩ aracakaya mwana rĩ ngĩmũnyitĩrĩra mũno nona nĩ oka Sunday mwana mũtumia kanitha na atũra nĩ mũtumia wake atũra nĩ mũtumia wake rĩ niĩ roho wa Ngai akĩndeithia ti mũtumia wake nĩ mũhiki ũngĩoya na tũkĩinũka nao mũthenya ũcio gwakwa na mũtumia ũcio agĩũka akĩruga twĩ riko ngĩmũria atĩrĩrĩ are you sure wewe ni bibi ya Kamau akĩnjĩra ndi mimi ni bibi yake ngĩiganĩra ngĩona niĩ nĩ niĩ tokorwo nĩ niĩ ndĩratungatwo matũhũhũ niĩ nditindanĩte twaikara nao wiki yathira ndeta mũtumia ũcio harĩa Blue Springs marũa marũa rĩ ngĩmwĩta Blue Springs akĩnjĩra nĩ arenda gũka twarie nĩ arenda gũthiĩ ngĩmwĩra ndagathiĩ ngĩmwĩra oke twaranĩrie oka twaikara thĩ rĩ ngĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩre ma we wĩ mũtumia wa Kamau akĩnjĩra pastor niĩ ndigũkũhenia rĩngĩ niĩ ndirĩ mũtumia wake niĩ tũracemanĩtie nake ngari-inĩ cia Kangarĩ tũkĩendana akĩnjĩrĩra njũke gwake ndoka ngĩhika ngĩmaka ngĩmũria wĩna mĩaka igana akĩnjĩra ndĩna mĩaka 20 ngĩmwĩra kairĩtu ma wĩ mũnini mũno na mũthuri ũcio ndĩraigua ena ciana 3 na aranjĩra ararĩ wa ciana 4 kamwe garakua ena mũtumia wĩna ciana 3 na cigĩcagi kairĩtu ndagũthaitha nĩ tondũ wa maithori ma mũtumia ũcio ũkũgiĩka na ũgũciarithio ũcoke.